Osiraine. Okay. Ikare what the pew. Yes, Ati? Asa he honest tutendaga. Ati urutete man, ati maumete mana, urutete mana. He history tutendaga. Ke twambia muthenya ucio. Uhikite kundu gutatuma. Karibu sana mundu gwitwo Prince Simon. Yes. Kwanyu kuhana atia? Gwitu no thayo muingi na ngagicokeria Ngai ngatho ni tondu woguo. Akagitira na akamenyerera kiumia kiu githirite kuma ria twirigaine Saturday ngakiruta mawira ngagera kundu na kundu. Yes. Kundu kuingi ngauma haha kandora Nyahururu ngacoka thabari icio ciothe ngacokeria Ngai ngatho tondu wa kungitira na kumenyerera. Hau ha kundu kuingi ndono warikira mwathani akurutite kundu kuingi na kahitukiria ukahungura mikuru endu mata ya gikuno Ngai akarugama nawe. Riu ngagicokeria Ngai ngatho tondu akigua ndire na kahoma na ngakora ni amumenyereirio na inyui ndakora muri andu akenu ucio niwe Ngai uria turenda gutigana Saturday tugacoka kuonana engiri kiu ni kiama kia Ngai kabisa. Na riu no twambiririe cio ndi ndiramuri turiambagiria cio na mahoya rekei tucokerie Ngai ngatho mwene muoyo mwathani tuoka mbere yaku muthenya uyu wa umuthe wa Saturday tugigucokeria ngatho na tukogoca ritwa riaku ni tondu wa gutugitira na ugatumenyera kiumia kiu giathira gutigana na Saturday tugacoka kuonana ringi ni kiama giaku niguo gwaku kuhuthikite mwathani na ingi marerireirie kuona muthenya uyu na makaweterera ona maubangire maundu maria magwika maria na manyue matina wona Ngai ithuĩ ti kwagira twagirire mbere yaku ona makiria turiehia ni tha ciaku tugi waku na wendo waku muingi na nikio twahoya turekere maria tukwihitie maria twina mangi tutoi mangi twikite tukiendaga na mangi tutakwenda uringwo ni tho turekere na nigetha turathime muthenya uyu wa umuthi twagucokeria ngatho ni gukinyithia maguru maitu guku wira-ini Ngai tugikuhoya favor yaku mwathani turathime urathime athikiriria itu Ngai na ithuĩ tuhe favor na material cia kumekania tondu nikio tuoka haha mwathani mitambo no ya kameme umirathime Ngai ona retutithania wira na mwathani reke kibindi giki gituike kia mwanya gukira iria ingi ikoragwo kuo Ngai twahoya favor yaku twahoya gwitikirika mwathani twahoya nginya hinya wa kuruta wira ni tondu we Ngai mwega kiambiriria na kirikiro niwe twehokera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe Mũriũ na Roho twahoya na twetikia. Amen. Amina. Na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wangari Simon atanambĩrĩria ndĩrenda tũingĩre thoko. Na rĩu ngũmenyithia atĩ no wĩgũrĩre kĩrĩa wĩriragĩria. Nĩguo. Wĩna ciringi 50 tu ya kũingĩra thoko. Waingĩra thoko nĩ ũgũkora ta rĩu mũthĩ hena kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker. Yes. Hena kĩndũ gĩgwĩtwo itangi rĩa maĩ na hena nduthi. Haha rĩu nĩ bid kũigĩrĩra. Nĩguo. Urabatara kuhinya ki *292#. Wahinya *292#. Wathi hau ni gukora indo iria cirendio thoko. Niguo. Urabatara gwika we no kuya kimwe. Okorwo urenda gas cooker. Ukuhinya number 1. Yes. Number 1 ni gas cooker. Wahinya uguo ri igakwira wikire thogora uria ukwenda kugura gas cooker iyo. Wikire bid iria ithi muno. No migure ciringi 50 niguo ciringi 100 no ugie kwenda kumigura 500 ma 50 500 ma 58 kana 600 niguo wekira bidi ile kwenda kugura ri ucoke ugure tigiti waku wa kuingira thoko taru gas cooker no ri no ugie kumigura 56 yes watu moguo ri wikire tigiti waku wa kuingira thoko-ini niguo na kuu kwina indo nyingi muno ungigurira ucoke wikire pin yaku na tigiti ri no ciringi 50 niguo ithuĩ tugaga no gucanura aikorwo enda smartphone aikorwo enda gas cooker hena nduthi hena itangi ria maĩ andakwira ringi ni *292#. Yes uingire thĩinĩ wa thoko twende kazi mũndũ ũgwĩtwo Prince Simon. Ambara inene nowe wako nongia ila mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni onokia
kia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa honokia Ngai wakwa gitĩra muoyo wakwa wakwa nowe na mũndũ wakwa wothe ikaingatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete owe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa wombe ni waku wohanĩri no waku Mwathani ndanyihĩrwo njiyũria wega waku Jesu ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene wakwa nowe na mũndũ wakwa wothe ikaingatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩre niĩ nĩngwĩhokete owe ũteithio wakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa ona mwĩgitio wakwa ũndorerie thũ ciakwa ngaritire mwago na mwociona ithũkaga mũthenya wa ũhiki ĩtũrĩkage rĩna mũrwaru ĩthiraga betoro ĩrĩ ũthoni ĩtukagereria mweterere nokĩo ndĩraina ngaritire mwago na mwociona ndaumĩte Nairobi thaa ithatũ tũmanĩirwo nĩ mwarĩ wa maitũ mahĩtanĩtie na mũthuriwe gĩthima ũiro nginya maguta na kĩra Paũlũ anyumagarie nacio mwĩro cia mĩaraho ndĩrĩa karatina
gwĩtĩtio nĩ Njoro wa Magui kũrĩa Wangigĩ. Asante sana Njoro wa Ngui, athomithagia Ngui, ndiũ kana nĩ andũ agire. Itanakinya Thika kwa Mainabu, ngĩona airĩtu arĩ na mathandũkũ makĩnjĩra ndĩmahe rĩbuti, na niĩ ngĩmoria marorete kũ, makiuga maroimĩra Mũrang'a takĩhe Sheina nĩ Simon ngĩmenya no ngũbutwo. Aya Sharifundi harĩa Sabezi fundi wa tũmeme, ona nĩ ũgwĩtĩtie rũrũ na ũgeithie Mr. wa Toro, no mwĩre ndagagĩcũke mũthenya wa Toro. Tũthiĩte ũguo tũgĩteretaga, nĩ ndamoririe marĩtwa mao, ũmwe akĩnjĩra etagwo Wangarĩ, ũcio ũngĩ akiuga etagwo Wanjikũ, na kwao nĩ mũciĩ wa Kangemaĩ, maumĩte Mang'u cukuru mainũkĩte Horithĩ. Kuma Thika nginya Maragwa, ndũngĩaiguire kunuka na cere, tiga no kaseti na maguta. Twakinya Maragwa ngĩrũgama, makĩrĩa meru na niĩ thambuthaĩ, na watumia moranagia atĩ Simon nĩ ũrĩkũ. Aya twakinya Mũrang'a makĩnjĩra ndĩmatware thitĩnji ya mbathi, na hau nĩho mamenyeire atĩ nĩ niĩ Simon Kanyaka Ndeto. Maigua ngĩtwo nĩ makondagĩtaĩ, tũgĩtigana Simon nĩ kaba tũngĩathiĩ nawe. Ndakinya irĩma-inĩ cia Mathioya, ngari onayo ĩkiuga nĩ kuagwo, ndageria kũmĩakia ndĩngĩakana, gũtindĩkana kuo ndingĩhota, mũrĩa wiki akuaga rĩo wiki, githĩ nĩ kĩmbo yakĩra ciĩha twĩkĩire thĩinĩ. Ngoria ngũrora nakũ, na kĩa mũthubarĩ nĩ gĩathiĩ, ya mwaki nayo ndĩngĩrũgama, matatũ cia Nyĩrĩ nĩ ithirire, iria ingĩ ikabeirwo makutano, na ndingĩkoma itonete Selina na maitho. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ mũingĩ no hĩndĩ twambĩrĩria, na nĩ ndakwĩraga no ingĩre kũrĩa thĩinĩ wa soko Murwa wĩgũrĩre kĩrĩa ũbataire, na ndakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna nduthi, na nduthi ĩno nĩ ya mũigana wa ciringi 145, na hoto-ĩno itangiria maĩ rĩa rita 1,000, itangiria makĩria ma ciringi 10,000, na hena gas cooker ya mũigana wa ciringi 5,000, na indo ici no ũgũre na thogora ũrĩa ũngĩenda. Ũrabatara gwĩka atĩa? Ũrabatara kũhinya *292# nĩ ũkuona indo iria ciĩ hau ũcagũre, kana nĩ ũrenda nduthi, kana nĩ ũrenda gas cooker, kana motorbike. Na motorbike nĩ watha ciringi 145, na no ũmĩgũre mbeca iria ũngĩenda. Nĩguo no ũmĩgũre ciringi 100, no ũmĩgũre ciringi 200, yes, no ũmĩgũre na ciringi 300, bidi yaku yakorwo unique. Nĩguo
kana yathi muno na unique ukugura kindu kiu na thogora ucio na nguririkania ati video raigirira taru gwa igora kumigura 300 icio tucio rarengwo niguo we urarengwo ciringi 50 tigiti wa kuingira thoko-ini yes aria moy thoko ya munara ore guthia ni kwiyandikithia ukoya kiria ukwenda ukaigirira niguo na bidi yaku yacagurwo ri ukainukia nduthi niguo kana itagi star 292 hash ingira thoko yes ingira star 292 hash ukora nduthi hau ukora itagi ukora gas cooker uge ukwenda kugura mbeca cigana bei iria ithi kiria ukwenda na bei iria ithi na unique bas nae koguo ri Saturday yaku ri yagirire itagi ukuinukirio mucii akaro kana nduthi umire thika ndorete na mucii yoha mĩrigo ngethe ngari ngegeithia ratothe mbere ya guthie ngithie gĩceceni kĩa ngari itanahaica ngari ngĩtithia ndona Wangari hanyũkĩte ngĩterera hanini thikĩrĩrie ndĩna kaũndũ thikĩrĩria na ndũkae kwĩra Paũlũ niĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kundiga ona wanjĩra njoke nongoka mĩrigo nĩ tũgũthiĩ mĩrigo no tũgũthiĩ tũrĩ o hau waina na kĩingĩra akiuga arenda gũthoma news tũkĩmũria nĩ marĩkũ mageni agĩtwĩra ona Stacy arĩ o kuo kĩrekei tũigue mohoro nĩ thaa 5 na ndagĩka 1 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika kinyanĩria cioneki na matanya ma rũciũ rwaku wathomera Jordan College of Technology Thika. Jordan College nĩ ĩiyũkĩtio nĩ CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ o na nja wa bũrũri ũkothomere kothi ta orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, certified nurse assistant kana CNA kana caregiver, medical engineering, nutrition, mortuary science, health records, science laboratory, medical catering, optical technology na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere ũka campus itũ njerũ nene na thaka Jordan Towers Thika Town na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. The burden of proof belongs to the person who is coming up with allegations. He who alleges must come with proof. That's all. Hii ni aibu kubwa, na mimi nataka kutoa onyo kali kwa gavana wa Nairobi. Wewe gavana Sakaja, hii tabia ni tabia ya watoto. Tuko na by elections ambazo zinakuja. Tunataka tuaibishe hii serikali ya UDA. Kuatia togolia matigoke na Ikuru. Ucio no horo atwonire hindi ya kundu witagwo Moi. Andũ kana horo ucio no aregire maundu matari mega. Na Ikuru tikwa mundu, tikwa Susani, tikwa magerie mamunyite niguo mekumenya uria hokaga. Oma uigiririku no shaba ukireherwa ni Farmers Choice. Kwirwo atatu nĩ maikĩtio ngono kũrĩa mwena wa Embu thutha wa kũnyitĩkana marĩ na nyama cia bunda na mũingĩ wa Gatuanyaga no ũrateta igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa Del Monte. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ. Amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Rũhonge rwa waki wa barabara Kenha rĩu nĩ rũhingĩte mũthiũrũrũko na ndaraca ya Kamandũra ĩrĩa nĩyo riumĩrĩro rĩa barabara ĩrĩa ĩraramio ya kuma Kĩrongie Nairobi nginyagia Kamandũra. Kũhingwo kwa ndaraca ĩyo nĩ gũkũhe mweke kũrĩkĩrĩrio kwayo nĩ amu nĩ ĩmwe ya ndaraca iria itarĩkĩtio tabarĩra-inĩ ĩrĩa rĩu ĩrathiĩ na mbere. Mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Kiambu Wambui wa Icũgũ
nĩ ararũngĩrĩria ici. Kũrũmĩrĩra rĩanĩrĩra rĩa kũhingwo kwa mũthiũrũrũko na ndaraca ya Kamandara ũmũthĩ nĩguo kũhe mweke mwene kandarathi gwakana kũrĩkia mũthiũrũrũko ũyũ. Kenha yugĩte ĩkũhingwo nginyagia tarĩki 31 mweri-inĩ wa 10 gũkũ gũgĩkĩrwo ibaũ na imenyithia cia kuonereria ahũthĩri a barabara ĩno kũrĩa ngari cionereirio nĩguo gũtikagĩe na mũhatĩkano. Rĩtwa ndaraca ĩno nĩ kũhingwo kĩndũ period ya mĩeri 3 nginya mĩeri 4 hau ũguo. Ũguo nĩ wega mwathĩkĩre mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ akia barabara nĩgetha mũcoke mũteithĩke. Mũthiũrũrũko-inĩ ũyũ noho hatanyĩtwo kwanjĩrĩrio gwa barabara ya kwaramia barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩrĩa kũringana na President William Ruto gwako kwayo ũtanyĩtwo kwanjĩrĩria mweri ũkĩte. Rĩu nĩ tũrakĩũria thirikari igerie kũrũgama na andũ a gũkũ tũkĩheo no korwo no mawĩra tondũ nĩwona barabara ĩyo nĩyo tũkĩrĩaga. Haha nĩho rĩitĩrĩro rĩa ngari ciothe nĩgetha o ngari yakorwo nĩ ĩrathiĩ na Naikuru, ĩrathiĩ na Naivasha, ciothe cicemanagia. No njũrie President mũbango wa mbeca iria ciigĩtwo cia gũthondeka barabara ĩno cidisbandwo nĩgetha barabara ĩtuĩke ya gwĩka atĩ ya gũthondekwo na ihenya. Ahũthĩri na arĩa makũhutio rĩrĩa wĩra ũyũ gũkorwo gĩtwarithio na mbere nĩ maiyũkĩtie watho ũyũ marĩ na mwĩrĩgĩrĩro wa gũteithĩka kumana na tabarĩra ĩrĩa thirikari ĩratwarithia na mbere. Mau Summit ya kũhaha nĩgetha jamu ĩrĩa barabara ici iracemania ĩkorwo ina allowance ya ngari kwage jamu. Na rĩu tũngĩkĩaga jamu transport nĩ kũhũtha kĩrĩa yĩria nĩ kũhingũka. Cirĩke na ithondekwo wega na tũthondekerwo gwa gũkĩrĩra tũgekĩrĩrwo footbridge. Ũrĩa monereire ngari nĩ makũre macenjeire tũtwarwo kuo tondũ nĩ twagĩthamio haho tondũ yakĩhingĩrwo mwena ũrĩa wa maĩ mahiũ na hingo ĩno ya Rwakai na hingĩrwo na gũkũ rũgongo-rĩ tũgũgĩthiĩ no thirikari ĩtuonire tondũ tũtikĩrĩ na hinya wa gwĩtetera. Handũ-inĩ ha kamemekayo ka mũingĩ kuma Kamandara, Limuru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Ekwĩrwo atatũ nĩ maikĩtio ngono na nyama cia bunda 7 taũni-inĩ ya Kĩrĩtere wadi-inĩ ya Mavuria kaunti-inĩ ya Embu. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Embu nĩwe Jamal Runyenje augĩte atatũ acio arĩa mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩtere marahobanĩirio nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ thutha wa mũingĩ kũmakunyanĩra. Jamal augĩte atĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio wa Embu nĩ makoretwo magĩtabania mĩũngũrũrio thutha wa nyanake kũnyitĩkana kiumia kĩhĩtũku na ngũnia 2 cioire nyama cia ngui. Pia wale public health officers walirespond pale haraka na polisi kutoka Kiritire na wale watu pia wa kutoka kwa organization ya ile Shimo Punda representative wao wa pale Kiritire. So mimi nataka kuomba wananchi wote wa Embu wakuwe macho kwa wale watu ambao wanataka kutafuta faida ya haraka. Sisi tumekubaliana na timu yetu katika idara ya afya na surveillance team yote. Tutahakikisha kila wakati tunakuwa macho na hii tabia lazima itaisha katika hii jimbo la Embu. Atatũ acio nĩ merĩgĩrĩirwo gũgakinyio igoti-inĩ rĩa Siakago mũthĩ wa Jumatatũ. Mara nyingi sasa tumepata watu wanachinja punda, lakini target market yao kawaida huwa ni soko ya Nairobi na huwa wanasafirisha na Probox. Hata ile mara zingine tumewapata hii wakati at least walipata watu wakiwa wameweka punda na wanaendelea kuchinja katika kichaka huko pande ya Mavuria, na tunarudisha shukrani sana kwa wale ambao walipiga firimbi na wale watu ambao wakashikwa na kuwekwa ndani. So Jumatatu asubuhi watapelekwa katika kotini ndio waweze kupata ile adhabu ambayo wanahitaji. Waige wa Gatuanyaga nĩ ũrateta igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa Del Monte thutha wa itua rĩa igoti maugĩte itua rĩu nĩ rĩa maheire hinya wa kunenera njũng'wa na thirikari ya kaunti ya Kiambu igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa ĩka 650 iria cirega kũrekererio nĩ kambuni ya mananathi ya Del Monte. Ici kuma Thika iraithĩranio nĩ Rose Mwangi. Aikari acio arĩa makoragwo rungu rwa gĩkundi gĩa Gatuanyaga Residents Association meyumĩrĩtie kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa mĩgũnda rĩrĩa rĩrĩga gũtuo na rĩkĩendekithia kũgĩe na kunanĩrwo njũng'wa igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa ĩka makĩria ma 650
iria cirega kurekererio ni kambuni ya mananathi ya Del Monte. Uyu ari kiario wa Ng'ang'ana David Kuria. Tukoretwo tugeretie uria tungikara thi na county government nigetha tugie na utheri nigetha maundu maria county government ingikorwo namo na maria aikari aitura ri mangikorwo namo matukanio nigetha tuhote kugia na warie tondu thiini wa Gatuanyaga hingo ya kugaya migunda gutiari na warie. Koguo public utilities nyingi itiaheanitwo hingo ya 1976 demarcation ya migunda eno. Kanira tuika city. Koguo ni turanidi city. Ni turanidi shopping center ya Gatuanyaga. Ni turanidi cukuru itu haha ni eka 3. Thukuru ya Gatuanyaga, kwina Gatuanyaga primary na Gatuanyaga secondary na ECD. Koguo ciothe ciikaine 3. Stadium ni turanidi tondu o kiharo kiria kirathakirwo ni ciana cia secondary nikio kirathakirwo ni primary na nikio kirathakirwo ni ECD. Indo ciothe cia Gatuanyaga irutwo tuheo kiwanja kia stadium, tuheo thoko njega, tuheo matuka mega, tuheo kiria indo iria ciothe ciagirire. Riu ithui turenda thirikari ino wakamwire yumite gite-ini ihingie maundu macio ma andu aria matwaragwo ni mai. Maugite thirikari ya kaunti ya Kiambu ikoretwo ng'athitie kunanira njung'wa na ikari niguo makorwo makirutirwo migunda iri ya muingi. Riu makiuria thirikari nene kuingirira na gutigirira itua ria igoti ni ria tio na mateta ma ikari guku Gatuanyaga ni mathingicirwo. Koguo muingi wa Gatuanyaga uria ukauga na mugunda wao niguo geka. No ti governor eta Ngorino eka 20 eta ari angi eka 5 mugunda uyu no wa muingi wa Gatuanyaga. Ni tuthiite nginya gwa governor ta maita meri na tugaikara metha imwe na tukamuhe mathina macio maingi only to give us a deaf year. County ya remwo ni gutwita tuikare thi ithui ni tuguthie thirikari nene na thirikari nene ndikuona tengere muno guturutira Alice Wahome no aikare na ithui thi. Tuiguaga nginya ona kuria mbugi akiuga atiriri arahurwo ni undu wa gutwika ati ni anyitite mugunda wake wa Del Monte na tonda kinyitite ri ndagike public participation ye nigetha already thina ucio umume. Kameme kau ka muingi itura-ini ria Gatuanyaga Thika. Nie njitagwo Rose wa Mwangi. Gatho cia mwanya Rose Mwangi cihandite wega thaa 5:11 mangi mohoro ni cihanda thaa 7. Njitagwo Dan Wainaina. Uma wigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi wareherwo ni Farmers Choice. Hihi ni kiki gituma ndukanariganirwo na irio njega wanaria. Farmers Choice irehaga mitheko, wendo na gikeno. Farmers Choice igaruranagia maundu ikarehe gikeno. Farmers Choice to gia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Kameme Wagwa Kameme kayo ka muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ni nyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwa Men hinashara hinya thaa 4 saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gavemba thaa 4 hinya thaa 8 kuigagara na Vaile Dennis na Goni wa Voita thaa 8 hinya thinashara homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa 4 utuku. Kameme kayo ka muingi Dose ya mwago leo ni 4 times stronger. Kameme kayo ka muingi woko ne muci Mwathani agioka ta rucio no njonoke muno ngiumbura ndina miaka 6 itarutĩire Ngai kanyamu nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndicokerete njĩtagwo Michael nĩ nyendete Kameme kayo ka muingi tabarĩra cia Kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu tabarĩra nĩ Rebecca Overdrive ngireherwo nĩ Fauro producer na Wangari wa Macharia kairitu karia muiguaga ema tuigaga kuo muno ithuĩ arevi tũrĩa Ngai wĩhia wakwa Ngai ndeithia ndigacoke. Kameme kayo ka muingi mwago tosha. Ni wiriragiria kuruta wira mwena wa Dubai. Ajira ni maratangatha mieke ya mawira kuria mwena wa Dubai, matwarithia taxi, atwarithia nduthi, wira wa security, miako ona wa cleaning. Mishara na mirutire ya mawira guku ni miega muno. Kwigwatira omwe wa mawira maya, wiyandikithie thiini wa www.majira.com. Kumenya maingi megie Ajira, ikara mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi.
Legends get dirty. But ushindi cleans legends. Kama huyu legend wa hii nyumba, huyu mtoto anatumwa. Mara amesahau nini ametumwa. Juu amepatana na agao, wakaenda huko kucheza wakatafuta kitu inaitwa adventure. Na huko kwa adventure sijui hata ni nini wanafanya. Anarudi akiwa na njaa, amechafuka kupindukia. Ukimwangalia, unaweza shangaa kama mtoto amevaa nguo ama matope. Lakini mimi napenda hivyo. Ushindi cleans even the dirtiest of legends. Kweli, Ushindi haijawahi chekesha uchafu. Now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Mathaa ukamnyithione Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ino ni college ehetwo gitio Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria wethera arutwo aitu attachment. Masherere campus ni ciota Roiro, Kurigania na Fegi ya Equity, Limuru kungethera Cooperative Bank, Nyeri Town ni Kurigania na kanitha wa ACK, Nakuru ni Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Mariria kuhitukira 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Tumeanza siku right na Pepsodent, smile ziko bright, tuko fiti fresh, ndio kuwe kama sisi, ndio kuwe kama sisi. Pepsodent, amka nayo, confidence, amka nayo, smile fresh, amka nayo, amka nayo, amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice, nafanya meno iwe strong alafu tena ni white. Let me tell you, kutumia Pepsodent ni wise, breath ni fresh na smile ni nice. Tukisema tumefungulia Value on Go TV, tunamaanisha nini? The Mami Club walikuwa nenda Kware kupiga shughuli, wakapatana na bwana chairman na kina Lulu, wakaamua waingie Sumbwa Sako. Kuingia tu hivi, anti boss flani akaanza kutoboa kasiri, kakapol moja ilikuwa form ya coming stay. Sema drama. Tumefungulia Value on Go TV. Piga *423# kulipia Go TV Value leo kwa bei iliyopunguzwa ya 599 pekee. Ufurahie 40 plus channels ikiwemo Maisa Magic Plus iliyo na local shows za nguvu. Go TV, love it. Muranga Technical Training Institute ni maharĩrĩirie graduation nene ĩrĩa gatafanio wakana tarĩki 28 mweri ũyũ, na oho nĩ maragũtangathĩra atĩ intake ciao no irathiĩ na mbere kothi-inĩ ta ICT, Business Management, Hospitality na ingĩ nyingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Muranga Technical Training Institute, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kai magi ukana mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona guote na guo wa bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We mugori, wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya. Iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabasi cia Nice Extra ngano. Sitiomaga ona singirara. Ne hotho na cie sama. Mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Mathaa ukimenyithio ni St. Paul's University. Rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega. St. Paul's University tũrĩ na makĩria ma mĩaka igana rĩmwe rĩa 20 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Tũrĩ na kothi cia business, journalism, IT na computer science, education na ingĩ nyingĩ, kuma certificate kwambatĩra o nginyagia PhD. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701-079-406 kana ũtũcerere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St. Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St. Paul's University.
Shinda milioni. Shinda mili, shika mita. Shinda mili na 300 milliliter. Funua flavor, funua. Fika shop chap chap, nunua. Fanta, Coke, Crest ama Sprite. Nano vida au Stonic Apple Light. Funua flavor ukiflow na utamu. SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111. Siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maradat. Na bado za kuchat milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita. Shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua. Funua flavor, funua. BCLB number 0000256. Karibuni sana. Asante sana. Kaiginyanko egoko. Yona ndaiga ndigũtigwo na thutha. Igira yona nĩ ndugĩte. Thengio. Ha hena tũcabaci, ha hena tũnyama, hena tũcabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you. Muno. Nini ndiuma handũ hega. Nĩ cabaci mũrĩo. Ici nĩ cia thakara mũno we. Ati mũrauga atĩa? Ii cabaci ikĩrĩ njega. No njĩraga gũthi kwa aunti ũyũ akĩndugira cabaci ihana ngo. Anko ndũgakĩnjambia no atĩrĩrĩ wa ngari. Thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndĩcirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Lea? Eni, Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha, na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe, na ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kidani Mabati nĩ mabati maheaga nyũmba yaku ũthaka wa kwĩrirĩrio, na to ũguo tu, nĩ mabati ma gũtũũra. Wagita nyũmba yaku na Kidani Mabati ũkehererwo nĩ thĩna ta wa mabati kũgaca na nyũmba kuraga, nĩ amu maya nĩ mabati ma gũtũũra. Wagũra Kidani Mabati ũheagwo free delivery o nginya mwako-inĩ waku. Gemia mũciĩ waku ũmũthĩ na mabati ma Kidani Mabati. Kuohoro makĩria hũra thimũ ĩno 0709 118 300. Kidani Mabati, boresha mjengo wako na Kidani Mabati. Mathaa ukimenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Kinyanĩria cioneki na matanya ma rũciũ rwaku. Wathomera Jordan College of Technology Thika. Jordan College nĩ ĩiyũkĩtio nĩ CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ o na nja wa bũrũri. Ũkothomere kothi ta orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, certified nurse assistant kana CNA kana caregiver, medical engineering, nutrition, mortuary science, health records, science laboratory, medical catering, optical technology na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town. Na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen. Niĩ nĩnyonete mwendwa wa kwendana nake. Ningetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Mũthenya wa Saturday cihanda thaa 4 tũthikagĩrĩria mũndũ gwĩtwo Faũrũ producer na Wangari wa Macharia thĩinĩ wa Rĩrĩmbũka Overdrive. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king. Kameme Kayũ ka Mũingĩ, mwago tosha. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Niĩ ngetwo Mr. P na niĩ ngetwo Wangari wa Macharia na niĩ njĩtagwo Stacy. Na ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. We ũratwandĩkĩra kũrĩ gwa 20014, we ũratwĩrorera live mwena wa Facebook. Asante sana. Na angĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ ya barabara ya Makutano Sagana, Shera Nokras Enkare Sagana, gũkũ nĩ kũndũ kwega, kũndũ gwa gwĩka stopover. Nokras Enkare harĩa rĩa ndĩra o wahĩtũka Makutano ũkiuma Nairobi, na nĩ mbere ya Sagana ũkiuma Nyeri. Kenera 10% off harĩ water sports ciothe ta kayaking, boat rides hamwe na gwĩthambĩra rũĩ-inĩ, na oho mena mamachama package kũrĩa maraheo ha gũikara, makaheo cai, thambutha, ndũma, ngwacĩ na tũkeki twega, na no ciringi 550 peke yake o mũndũ. Na oho ũkongererwo ithaa rĩmwe extra rĩa kũhurũka thĩinĩ wa garden-inĩ na ũgakenera kĩndũ gĩgwĩtwo bonfire. Ũhoro makĩria hũra 0790 392 969 0790
392-969 kana mandikira email kuria kwa jambo@nokrasenkare.co.ke kabisa. Ani mwagithi na mundu gwitwo Lilian Mbacha. Mesalimika sana. Kuma kuria mwena wa Azima. Gajade mugeithirie Stacy. Nidageithika. Na Prince Simon. Na wagari wa Masharia. Mundu gwitwo Recho Jega kuma kuria Iraq, Baghdad. Akajire mitamboni sana. Mundu gwitwo Suku mwana wa Maina. Asante sana nenda kuona kuma kuria Wagige Thoko. Ndio me no sirakia success. Mundu gwitwo Biki Graphics mitambo-ini muno na mundu ogwitwo Mary Hector. Mary Hector dakimite kuria kia Mwangi Gatundu South. Kuria Gaturi. Sasa no ake. Tu Gatundu South. Hapana. Mary Hector. Kia Mwangi Gaturi. Ono kure kia Mwangi Gaturi? Yes. Na ni kure kia Mwangi Gatundu South. Na ni kure kia Mwangi wa Mwangi na ka Mwangi. Mundu gwitwo Samithua ako mitamboni sana. Na hono mwagithio ni mundu ogwitwo Grace Gaithuma. Yasalimike sana. Mama Africa kuma kure mwana wa Luton, UK. Niguo. Tago Luton Indoor Market. Kuku edagia irio cia Kiafrika ngenda mukimo ngenda ke uguo nyama choma zote ziko. Akajira de mugeithirie Prince Simon muno. Prince Simon wageithio. Sema niki yani gagaideka muno nimesalimika sana. Asante kuma na gatia kare mwageithio ni John Shege John ni coffee agronomist incoming Muhesh. Yes. Na mundogo tu Alex wa jamii arauga mitambo-ini na arauga ni aturekera kwani tulikuwa tumekukosea hari ha andu marekanire na jathi wa iria nimo muhenirie atia nimo kumuhikira Alex wa jamii how dare na murekera ki Mwamuhenirie ate how dialirikana no ni aturekere basi aiko twana muhikiria aya ana John wa githomo na kegeithike muno etagwo MC John wa githomo mwena wa Juja kahuthu wa chapo salimika sana we mwena wa kuria Kingero ana mundu gwitwo Buruma Tigari Joram wa Gikomba arauga tuko ndani ya rirembuka sana na akijadi kimageithie demugeithirie Stacy na Paul na mundu gwitwo Prince Simon Pius Pianist salimika sana na mundu ogwitwo Samuel Mataiga Maina arauga ethinie muno kabisa na engineer Tash. Asante sana. Shikuku wanasemaje? Guko mwena wa Facebook ni mwageithio muno ni mundu ogwitwo Gabriel Gathesa arauga etuned muno na Teacher Jenkins wa Mwangi kwa Ben arauga kwa Ben na Ivasha tuko tuned sana ni mwageithio muno ni Koigi wa Mago arauga I'm watching. Asante sana mesalimua sana na Innocent wa Duthija Fine arauga ate eno horo wa heho aya ni mwageithio muno ni Siro Mware wa Karugo nake arauga salimia msanii sana msanii amesalimika sana Mato wa Kikuyu Gatune arauga Kikuyu tuko ndani sana Master Devi arauga Maimahio well represented Gashohe wa Tata Mary arauga present sana Deja Fine kia Mweri nene mwingine hao wengine wote kule mwana Facebook Kibe Mwagi Johnson arauga tuned sana akiwa Murang'a County mmesalimiwa na mama yangu twageitheka muno wasalimie sana yako kuraive kwa Facebook yeah can your mother even Stacy to watch your live idwere na garere our mothers toirago me live kerara kairu nyingi ndimu makeria thimu ke marerado nyina akaroga itheka your mom is live akiringithia cia kiroho soko murwa yes tuingire kuria thoko-ini ndakwira kuyandikithia kuria thoko-ini niguo ni huthu muno urabatara kuhinya *292# wahinya *292# ni uguthi ukora indo iria irendio muthi thoko niguo umuthi kwina ki na ki umuthi kwina nduthi kwina itangi ria 1000 liters na gas cooker ya muigana wa ciringi 5,000 niguo na ya motorbike ni ya muigana wa ciringi 145 na no migure na bid o yothe niguo ha ni ku bid uge thogora uria ukwenda kugura nduthi iyo niguo nayo ucoke wiyandikithie niguo na tigiti wa ciringi 50 peke yake na wiyandikithie maita maingi ri no ucokerio tigiti waku kana ucokerio tigiti 10
irio ngihuthira gwikana cio shopping. Yes. Kana ucicokio kuo thoko-ini. Niguo. Koguo guthuka kure wa *292# wicagurire kiria ukwenda kugura. Niguo Prince Saimo leta mziki. Roro rwetitio muno Baba Dama mwaja mae Roro niwe wetia Wangati wa Wangoi wekorea Wichita Kansas Ona Roro no wetitie asante sana no kinya ndeke munengere Dario kora wowe namba Anganeni itakuroraga Ni ondo itare ndona ukiuma mbavu na tauro njuere yaku nĩ njega anganeni itameroraga abotigane na mĩtoki rekia njuere yaku ĩcere baby kwaga gũkwĩra ũguo njĩre kwaga gũkũgana ng'ane sikĩũmenye wĩ ũrĩ mũthaka Yondera ngwita namba emwe yeah. Mwendwa wakwa nĩ wa makia kayũkoragwo na ndonyi Guciria njagaga nguciona tondu ngorago furite ni hari undu nie itari ndona kayukoragwo na njaromi kwaria manie ndire ndamiona mundu wakwa tatheka ringi ngithi kwaga gukwira uguo njire kwaga gukugana ng'ane sikĩũmenye we uri muthaka Yondera ngwita namba emwe Kariuki fundi wanduthia kuria mairo 4 ni agwititie Roro na tugaithiria kanda ciothe cia nduthi cia kuu mairo 4 na cia kiandege Nyahururu Jose wa Mushonde asante sana Gicukia Mario ni na wegeithika Nyondo twa twega ndungirwo ni uri wagia twana na nikiorona ngitigera ndukae gutheca natu ithe mwendwa ni uri kuina nĩitagwatagia inanda uba ciaku nĩ njoheo wega na magũrũ nĩ mamahenya baby kwaga gũkwĩra ũguo njĩre kwaga gũkũgana ng'aneo sikĩũmenye we ũrĩ mũthaka nĩkĩo ndĩragwĩta namba ĩmwe Thiaga ngwetha arũme tũtiganagĩra ndona wega ndoranie nawe kila kitu yako ni sawa mũndũ ndũkarĩre rĩngĩ nĩ ũratũmona niĩ ndĩre ndoro ũrĩa ihũgire maitho nĩ gũcucacucwo nĩ wendo baby kwaga gũkwĩra ũguo njĩre kwaga gũkũgana ng'aneo sikĩũmenye we ũrĩ mũthaka nĩkĩo ndĩragwĩta namba ĩmwe Dende uka Flora asante sana gaithania kũu Seattle kĩng'ang'i wa Gĩtũ ona wegeithĩka mũno ngwaga gũkwĩra ũguo njĩre ngwaga gũkũgana ng'aneo sikĩũmenye we ũrĩ mũthaka
nikio ndiragwita namba emwe ae emwe nimenyete kuri wendo ni undu waku tuwe mbimbi ngamenya ndatoraga weru-ini kundu kwaririo wa inene kici ni kindu nie itari ndona ndiramionire twamenyana uri mundu na wakurire riko kinie ni gikuyu woigire nduĩrĩirwo catibu ngondukirirwo ngiumĩra wĩra ngĩũragio maraya mumanamo angane makũrekereria ndaima njini tigano Paulo producer tũronanire akĩndeithia gũkiria ngita ndetetie Wang'ati Amerika ĩ Wang'ati wa Wangũi Gloria Wichita Kansas nikiongo ya mborire mirongo kenda na kenda nguracirie nikiongo ya mborire mirongo ngaciria ciari matura ndime toire ndaraga ngarine ngadirumu ndirameonaga ciana ciakwa cigethie cukuru cinjũragie amariundati ndaima njini tigano mwaniki wa Kirĩni tũronanire ngĩrĩha baransi ya mũgũnda ndatigetie kũrĩa gĩkoni kũrĩa kwa mwenja maĩ muthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa niendeinaga nginya ngakua ndagũkorire ũgĩcabu wa ndũiyo ũthoni-inĩ wa ngoni wa ndũita ngĩgũcema nginya ũkĩhendeti tũgacemania twaranganie wanyendire ona ũkĩhikĩra ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ kiongo ya mborire mirongo kenda na kenda nguracirie nikiongo ya mborire mirongo ndaciria ciari matũrathime na ngeithĩrio Mr. Chris Muhura kũrĩa Rũmenye Gacarage Goge the chairman Iona Anderson wa Mboti. Asante sana. Nakio kirinde gĩkĩ kĩa Musa monatitherũ nĩ twahikania makĩigĩrĩra gĩcambio igũrũ ũrĩa wehoriretie ithuke ona Bahati Nedi wa Citrus yake njĩra mwareretwo hamwe na mwakũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao nĩ mehemehe
mwathiaga nginya na mwaniki wa makiriniki wa PCA kuria Kaboca murereirwo kihonoko-ini no muthukire thutha uyu nikio nguo ya mburi iri 99 nguracirie nikio nguo ya mburi iri 90 ndaciria ciari maturathime ndokanogete ni uheaga pore fiti ni undu wa wira na hindi iria nie ndina puresho kanjihuriria wendoiganira twatukirirwo twina Andersonio kanjira rumeni marangaria tondu ni uwi kuu ruhia-ini ribine guo indo ciumaga nikio nguo ya mburi iri 99 nguracirie nikio nguo ya mburi iri 90 ndaciria ciari maturathime Aya kairitu gakwa hindi iria waciarirwo gwakwa ni kwaugirwo ngeminya na waciarwo ngigutua ritwa ria mami Wanjiru ndimuonage kaingi na tondu ni ngwendete muno kairitu gakwa ndingienda ukorira thi nayo na ndathimi ciumaga na muciĩ na rĩkorwo waigua ciugo ici ikĩrĩria ici nĩ cio ciugo cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithia kairĩtu gakwa gĩkũyũ kĩrĩra mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega ota mũciari ndirĩ hĩndĩ ingĩkira tondũ thĩna ũyũ irio gwati nganetungumania mũno mũno mami nĩguo thome ũgaikara wega ũkĩrĩria ũtungata ũrĩa ngũkwĩra ndũkanorage mwĩhoko ũyũ menyerera mũno ciugo ici cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithia kairĩtu gakwa haiya kiugo kĩa bata ingĩenga kĩingĩre meciria-inĩ maku gĩtagwoca maũndũ ũrĩa ona gatarĩ magoro no uma nĩ atĩ nĩ matũhũ no ngĩaga gwĩkinya rĩmwe kameraca mamwe no maga gũikia irima itĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri mũico nĩ ũgeteithia ririkana mũno ciugo ici cia ndani na wacibuata nĩ ũgeteithia nasi gaitũ menyerera mũno rĩmwe ũkauga gaca ndogũthiĩ nĩguo baba mataro mamzai njoka narua nayo ĩgĩthirago narua wĩmenyerie gwetagĩrĩra thĩnĩrĩ magego mĩkinye kahora na nĩ ũgakinya harĩa ũkĩenda na ndũkaneigananie na ratakuo na ciara ciaku ciiganaine na wahota ũgaceragĩra cũcũguo ndakĩaga kiugo gĩa gũgwaka
menyerera muno ciugo ici cia ndadi na wacibuata nĩ ũgeteithia cikuga cũcũ wao wĩmenyerie mũno gũceragĩra cũcũ guo ndathiaga kiugo gĩa gũgũteithia mwana wakwa nĩ weka wega thuna njĩta mũthaĩ wajita kiugo gĩa goro baba dadi ukire baba eni nĩguo mwana wakwa na nĩ harĩ tofauti ya dadi na baba dadi no amĩgate menyerera kana dadi nĩ kuga kũrĩ dad akĩrĩ gĩthũngũ nĩkĩo we dad na dadi kaĩ different ĩrĩkũ we ndũraigua difference my dad my daddy and my daddy daddy yauga rĩ my daddy nĩ sugar no nginya wongerere harĩ sugar my sugar daddy Zazi my sugar daddy andũ amenyita ti daddy ndĩrathũkia mzaya hatirĩ sugar nĩ cieherire ciarĩ cia hĩndĩ yanyu thikũ ici metagwo Zazi ndũthikĩrĩria metagwo ugadza Zazi nĩ athira rĩu hĩndĩ yanyu ũkomwa metaga sugar rĩ sugar mami kana daddy sugar nĩ ciethirire sugar mommy ciethirire siku hizi ni wa mamas wa mamas na wa baba bas wa mamas wa haria ni wasichana tu wadogo wa 50 years a mother of two joka narua nayo ĩgĩthirago narua wĩmenyerie gwetagĩrĩra rĩnĩrĩ magego mĩkinye kahora na nĩ ũgakinya harĩa ũngĩenda na ndũkane igananie na rataguo na ciara ciaku ciganaine gaho gaceragĩra cũcũguo ndakagwo kiugo gĩa gũgwaka ikana muno ciugo ici cia ndadi na wacibuata nĩ ũgeteithia Samido asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka mũingĩ na ũririkane kũingĩra thĩinĩ wa thoko na kũingĩra thĩinĩ wa thoko no ũndũ mũhũthũ mũno nĩ star 292 hash star 292 hash wathi hau nĩ gũkora nduthi ũkora itangĩria maĩ ũkore gas cooker na ũrabit na kumagia ciringi 50 nginyagia 1,000 na kũgũra tigiti waku nĩ 50 bob kairetu gakwa waneneha ndũndũkana tuĩke mbũrĩri ndũkanateng'eranie na thĩ na nĩ ũgũtũra maica mega nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia Stacey gakwa waneneha amba wĩende we mwene amenyere mũno kwĩaria amumbe twaingĩne wa ngoro amũnjuĩrĩ no njuĩrĩ mami onengiaga kuohwo no enjwo ona no ũmenyite mũcũndũ Stacey gaitũ ũyũ nĩ mũgima rĩu nĩ njui hũre ũyũ nĩ mwana wakwa nĩkĩ we njui hũre nĩ kuga atĩ na ndarĩ aragĩa mũndũ mzai taina nĩrĩo mũĩ wega Saimo nĩndakira mwanake Saimo nĩndakira tarĩria ndio wa citrus kairetu gakwa waneneha ndũkanathũkie mwĩrĩ waku mũndũ wa rika rĩa producer ũcio ti wendo no ngorimũ mũndũ wa rika rĩa Paũlũ ũcio ti wendo no ngorimũ
Ngai nĩ akũigĩire manene, menyerera hekalu yake. Wamwĩhoka ndũngĩrĩa thĩna, wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia. Wathikĩrĩria nĩ ũgeteithia. Tigana na producer acio nĩ agũgũte. Tata okuga atia igũrũ wa mataro mau. Mwana nĩ mateire Wangari wa Macharia tene. Wĩmenyerere. Ũgĩkinya ta Wangari rĩ, ũkorwo wagĩrire. Igũrũ atheka. Atheka. The role model. Nĩ role model. Tugakwa waneneha. Nĩũkona maingĩ makũgegie. Nĩũkona ciana rika rĩaku makĩananga kiugo mbeca. Menyona mũrĩo nĩ ũrĩaga, waga kũndeithia nĩ ũgeteithia. Waga kũndeithia nĩ ũgeteithia. Oi kairĩtu. Wangari aroria korwo nĩ erĩtwo maũndũ ta mau ndĩrakwĩra. Aigana tawe. Wangari arenda kũnjikĩria maigana nĩ kũina tũraina ithuĩ. Na angĩkorwo nĩ ũrenda sikiza tune, tũma demo N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo, na watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma demo N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free, ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Kabisa. Na shabiki wa kiumia by the way egũkũ. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo wa mĩtĩ. Oh yes, ambulance operator. Yes, twĩnake gũkũ. Kairĩtu gakwa waneneha, nĩũgakinya handũ ndige. Ũkamenyerera mwanake ũcio, ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo ũndũ weke. Ona tũhĩ no tũrĩ ngoro, na ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga. Na ningĩ ndĩakĩtwo na ihiga. Naigua we, koja we. Koja we, naigua we. Nimesikia. Augirwo na ndarĩ mũndũ ararekera. Augirwo na ndarenda kũrekerwo. Ari aje igira atĩ maũndũ mau ekire nĩmo magĩrĩire. Mahinda-inĩ macio. Nĩ machungu, metagwo machungu. Machungu. Raisi aimagina nende tũngĩrathiĩ gũtinia kĩande. Kare witũ. Mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ mũingĩ. Na ũririkane kũingĩra thĩinĩ wa thoko. Nĩguo. Star 292 hash. Nĩ ũkuona indo iria irendio kũu. Mũthĩ kwĩna kĩndũ ta gas, kwĩna nduthi, na kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo motorbike. Na to gas. Yes. Nĩ gas cooker. Oh, gas cooker. Mũtũngi na riko. Ciringi 5,000. Na motorbike ya ciringi 100 rĩa 45 na itangi rĩa rita 1,000 na rĩrauma ciringi 10,000. Ũguo wĩingĩre kũu, ũkĩigĩrĩre na thogora waku ũrĩa mũnini na unique. Yes. Na kwĩyandĩkithia no ciringi 50 peke yake. Na nĩ kũregwa star 292 hash. Arata kwanda mũrĩa mũnyuothe, mũgoka gwakwa Jumapili, nĩndamũria mũtikanatĩre, mũgoka ndĩmugĩre ũhoro. Mĩaka 10 rĩu ĩrĩ gũthira andũ aitũ, kuma rĩrĩa ndokire taũni. Ĩya wakwa atĩ ndũraga wĩra, na ndingĩkuonia ũnjĩkĩte atĩa. No gũkirita. Na nokĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka andũ aitũ, tondũ mbeca woi cia taũni ndaciĩhoka ngagũrana nacio, nguona ta ngũtũra itarĩ mũka. Ũraurwo atio nĩ ndi wa Citrus ndio arainũka kũ? Ndi wa Citrus kwanyu gĩcagi karĩ kũ? Hatuendi. Ati sisi hatuendi.
na nĩ heagwo ngageria kũgaya mbeca nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu ndĩhe nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ndekaremwa na nokĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka ndwaitũ tondũ mbeca wũi cia taũni ngaciĩhoka ngagũrana nacio nguona ta ngũtũra itarĩ mũka oi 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 ngwaita mũrĩ na taũni ĩno tondũ andũ nĩ aingĩ ĩya wakwa ngũre andũ nĩ erĩ nĩ kũrĩ wokire gũthũkũma na nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ na nokĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka mboi tondũ mbeca wũi cia taũni ngaciĩhoka ngagũrana nacio nguona ta ngũtũra itarĩ mũka Njũgũna mũkũrinũ wa Kosheni Butchery ngeithania Sabezi na ndũgakĩinũke tũrĩkĩrĩaga kũ ndũkambe kũinũka we no geithie Paulo wa Relax Butchery harĩa Chungamari ti Paulo nĩ Paulo Paulo wa Relax Butchery harĩa Chungamari Paulo nĩ kuga atĩa okorwo enda kũhũthĩra gĩthũngũ nĩ uge Paul Paul ti Paulo Paul okorwo nĩ gĩthũngũ nĩ Paul okorwo nĩ gĩkũyũ tuge Paulo okorwo nĩ gĩkũyũ uge Paulo okorwo nĩ gĩthũngũ tuge Paulo ni Paulo Paulo na waigua Paul gatonye Paul gatonye mbugwa na taũni ĩno tondũ andũ nĩ aingĩ ĩya wakwa ngwĩre andũ nĩ erĩ nĩ kũrĩ wokire gũthũkũma na nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ na nokĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka Paulo tondũ mbeca wũi cia taũni ngaciĩhoka ngagũrana nacio nguona ta ngũtũra itarĩ mũka ndereba wechi warikana ciarĩ mũru ũtigĩrĩre ndona maitũ Wanjirũ ndereba wechi warikana ciarĩ mũru ũtigĩrĩre ndona maitũ Wanjirũ nawe Paulo mũgĩtigwo na wega tũrĩonanaga rĩrĩa ndoka gũcera nawe Wangarĩ ũgĩtigwo na wega tũrĩonanaga rĩrĩa ndoka gũcera onawe Stacy ũgĩtigwo na wega tũrĩonanaga rĩrĩa ndoka gũcera ndereba wechi warikana ciarĩ mũru ũtigĩrĩre ndona maitũ Wanjirũ wechi wa Nyambura warikana ciarĩ mũru ũtigĩrĩre nĩ ndakinya na mũndũ ũgwĩtwo Samide Kiaz mena nafu asubukia makuwa na ngari cia thubukia Oshakuna thubukia Samide Kiaz na nafu matigĩrĩre twakinya kĩhoto Kabathi ni matigĩrĩre twakinya kĩhoto kwa Wabuda harĩa cũcũ wa Kabuba niona majiga hau Kabathi thoko-rĩ Wabuda ndagĩtũma nguo hau twambe tũrĩe na atũgeithanĩrie rĩrĩ kwa Mũrĩgo Wabuda agaithania kwa Mũrĩgo mũno na kwa Gakure Aiya na gwa Segesi wa Kabazi asante sana naendagia masube ma ng'ombe yes
kĩroko itethambĩte maitho ngĩona thuri atatũ arikana baba matũmĩtwo nĩ ithe wa mũhiki wako narua na mĩtũkĩ nĩekwenda rũracio ngĩkira ngĩthikĩra ngĩagorĩa ingĩmera ndaririkana mwendo akomete kĩnyata andũ hanjiguĩre thara njĩtia rũracio ngĩmenyaga wega ndĩna thĩna mũingĩ oi ngĩthiĩ kwĩ baba mũnyinyi ndĩmũhe ũhoro ũcio ndore kana kĩndũ angĩnjikĩrĩria tondũ nĩwe twatigĩirwo nĩ baba mũciari atĩ tuona thĩna tũthiage gwake ndathiĩ kwĩ baba mũnyinyi anjĩrire ndangĩhota ena ciana nyingĩ atarĩhĩire cukuru narĩo irigithathi rĩake rĩna mũhiki na gũtirĩ kĩndũ atwarĩire aciari ake nĩigua kũringĩka ona kori mũndũ arĩ gũkuithia ithe nĩamenye ngoro-inĩ ndarĩ mũnyaka ngĩangĩona kũrĩ andũ ao tiga mũnyaka wa Ngai agĩe na kĩndũ gĩake tondũ gwa ithe mũnyinyi ndarĩ kĩndũ angĩona atĩ ndũrĩ ũteithio ũngĩona kũrĩ andũ anyu no ti othe ti othe kũrĩ mangĩgũteithia na kũrĩ angĩ mangĩgũteithĩrĩrio na kũbanga mathiko ũrĩa angĩ makorwo matũmĩtwo nĩ waing'a no wanja ũreciria nĩ mau maku no maũteithirie kũbanga maku nĩ familia angĩ metagwo makuzo by the way wanga nĩ mwĩra gwĩka mũcemanio wa makuzo gwitũ nĩ twĩkaga agacika na December mwĩkaga agacika na December maita matatũ mwaka na mwĩkĩrwo atĩa mũno makuzo mau nĩ mega mũciĩ ũcio nĩ mwega Easter na August na December makuzo mũndũ arĩ gũkuithia ithe nĩamenye ngoro-inĩ ndarĩ mũnyaka ngĩangĩona kũrĩ andũ ao tiga mũnyaka wa Ngai agĩe na kĩndũ gĩake tondũ gwa ithe mũnyinyi ndarĩ kĩndũ angĩona Ngai ndakũhoya ũnjiguĩre mahoya ngĩhoera hũni tarĩ wĩra maninĩre mathĩna maingĩ kwao mĩciĩ na maũndũ maingĩ megiĩ mbeca asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwĩingĩ ũcio agetwo Prince Simon kana mwana wa mũthamaki haleluya na mũndũ ũgwĩtwo Kate gũkũ Kate wa Steve na mũthuri wake etagwo Steve ageithĩke mũno ena miji njega we wewe ndũkanerirĩrie ndũkanerirĩrie nĩ kuga nĩ thaa thita na ndagĩka ithatũ mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika kinyanĩria cioneki na matanya ma rũciũ rwaku wathomera Jordan College of Technology Thika. Jordan College nĩ ĩiyũkĩtio nĩ CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ o na nja wa bũrũri ũkothomere kothi ta orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, certified nurse assistant kana CNA kana caregiver, medical engineering, nutrition, mortuary science, health records, science laboratory, medical catering, optical technology na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere ũka campus itũ njerũ nene na thaka Jordan Towers Thika Town na no hũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya.
Kameme kayoka moige. Woko ne moshie. Ndirahurira mwendo wakwa thimwe no ndimumenyithie uria ndimwendete na gitumi gia gutuma ndikimwende ni gukorwo yathikagereria riria ngumwira undu njitagwo Wanja Sali kana mtoto wa Kiambu na ni nyendete Kameme kayuka muingi niguo muthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rucini tukareherwo riri Buka Overdrive ni Fauro producer na Wangari wa Machari nogekiona ande moenge sando kandwere sira Kameme kayuka muingi mwago tosha. Muranga Technical Training Institute ni maharĩrĩirie graduation nene ĩrĩa gatafanio wakana tarĩki 28 mweri ũyũ na oho nĩ maragũtangathĩra atĩ intake ciao no irathiĩ na mbere kothi-inĩ ta ICT, Business Management, Hospitality na ingĩ nyingĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ Muranga Technical Training Institute ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka muingi. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811*628#. We mwega muthikiriria njitagwo James Macharia, CEO Top Care Labs Kenya. Andũ aingĩ managia na matanya ma kũgũra buroti no magetigira. Ithuĩ ta kamboni ya Top Care twina mũbango wĩtagwo professional undertaking harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na gagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction. Nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twina mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na Kuoma 2 turakwenderia 285,000. Tusherera Roiro Town, Greek Towers First Floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana utuhurire thimo 0708 oregi 0708 Top Care Lands, your trusted home for investment. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no gimorerira na tiriri ni ugeretie muti wa gimoretwa Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ninge ndagi kurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru Penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee wakichokoza ni kubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer. Spencer, tulete familia pamoja. Mathaa ukamnyithione Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ino ni college eheto gitio Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero keiguru, discipline na makiria wethera aruto aito attachment. Mashere campus ni ciota Roiro, Korigania na Fegia Equity, Lemuru kungethera Cooperative Bank, Nyeri Town ni Korigania na kanitha wa ACK, Naikurude Prime Plaza kana Wagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Mariria kuhitukira 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kameme kayuka muige Kameme kayuka muige Kameme kayuka muigi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maito ndi turakurehera Wema Fest Wetorera Edition.
Nĩ Saturday ya mweri 23 August kũrĩa MKU Pavilion Thika nĩ ũtukũ wa gwĩturũrĩra mĩkwekwe na rwĩmbo mũcibi on stage. The dynamic magical duo Sekjen Goni Wathoika na board chair Gathaya Dennis. Oho nĩ ũgacemania na John Hatoge Konyole, More Wakifi, Joy Mathenge, Coconut, Kufai, Dada Sara, J. MCE Exodus, Captain Otos, Mitch, Narurwe Bomushifi Nyokanegererio Newaja Sal, Waidaka Waji, JN Gakuhi, Juvenalis and the band, Gasheni Kamogi, Tony Yan, na special appearance ya Mlima Maestro Jogwa Washira. Kuigira ni regular girie mwana magana matanda ya VIP ni shiriki girida tu. Wegolele advance tickets na jina yako hinya star 826 star 54 hash. Wima Fest with Torera edition. Don't miss out. Kameme Classifieds. Sportsview Hotel Kasarani ni mukawa wa gikiro kia iguru guku Isipe Road. Na riu Sportsview Hotel ni maragwitira Funfield Back to School Kids Fest. Sunday no kwambiriria thaa 5 rucini nginyagia hwaini. Uko kenerere irio nduge wega na utaalamu mwina family amwe na arata. Kwina mithako mingi ya ciana ta bouncing castle, merry go round na swimming. Oho ni mugashaja muroni Zangalewa Dancers, Sadiq the Magician, Mamboleo Acrobats na ke DJ na ya bingi akunegererie mutukanio wa nyimbo. Ni Back to School Kids Fest Korea Sportsview Hotel Kasarani Sunday no. Kuigira ni free. Ni undu wa horo makiria hurathimo 0111-024-700. Sportsview Hotel Kasarani, country tranquility in the city. Kameme Classified. Muranga Technical Training Institute ni TVET iri maragwa Muranga ni thukuru uri kundu kwega na kuhoreru na uri na facilities cikiro nene cia kuhe murutu quality technical business na entrepreneur studies. Mari na equipped workshop na computer labs na ni makinyanĩire guthomithia arutwo CBET curriculum levels yothe. Mari na kothi ta ICT, business management, hospitality, mechanical and automotive engineering, building and civil engineering, agriculture, electrical engineering. Oho, mena artisan na diploma courses. Igirani ciao ni cia TVET, SIDAC, NITA na NEC. Na September intake ni irathie na mbere. Oho ni maramenyithia arutwo na aciari ati mena graduation wakana tariki 28 mweri uyu. Ha uhoro makiria hura thimo 0748-108-000 kana utume email kuri morangatti@gmail.com. Vatican Homes ni maragwitira project yao prime muno mwena wa Naikuru kuria marakwendirie broti cia 8 acre na 1/4 acre na half an acre oginyagia acre imwe. Mugundo uyu uri Baruku, barabara nene ya Nakuru Nairobi highway hakuhi na Kingdom City, kilomita 19 tu kuma Nakuru CBD. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Uri andu aingi na othe maroiga ati mutu uria uratigia ni mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Mutu wa ngima wa Lea ni muhinyu wega na ngima uriaga ukoma pa. Chavaci cia mutu wa ngano wa Lea tiga tu ni hakuhe weru maciara ni chama. Tonya duka kana supermarket hakuhe nawe wetie mutu wa ngima wa Lea Premium Maize Meal na wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour na dokerira Lea Maize Flour na Lea Wheat Flour kuma New Palea Millers Thika. Mathaa ukimenyithio ni St. Paul's University. Rocio rwega ruthondekagwo ni githomo kiega. St. Paul's University turi na makiria ma miaka igana ni moria 20 tukirutana na guthondeka rocio rwaku na muthingi wa ukristiano. Turi na kothi cia business, journalism, IT na computer science, education na ingĩ nyingĩ kuma certificate kwambatĩra o nginyagia PhD. Na riu ni turagwetera September intake. Tuhorere thimu kugera 0701-079-406 kana utucerere rurenda-ini rwitũ www.spu.ac.ke. St. Paul's University, githomo kiega, marihi mafashilile. Karibu St. Paul's University. Yo, Shaz, is that a new phone I see? Yep, and guess what? I also opened a shop for cosmetics. Wow, babe, what's the secret? Funua flavor butter meter. Buy any 300ml Fanta, Coke, Sprite, Quest, Tony, or Novida. Check under the yellow crown. SMS the code to 40111 and boom, you could win data bundles, instant cash, or stand a chance to become the next millionaire. Grab your 300ml at your nearest kiosk and start winning today. Open to persons 18 and over. This promotion is a game of chance. Terms and conditions apply. Please play responsibly. BCLB number 0000256.
nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrigiti ũka Kenya School of Medical Science and Technology main campus ĩrĩa ĩrĩ Thika Central Memorial Hospital thutha wa Huduma Center. Nĩ twĩyandĩkithĩtie na Ministry of Higher Education na TVETA. Tũheanaga kothi cia perioperative theatre technologies, nutrition and dietetics, community health, orthopedics na ingĩ nyingĩ. Oho, wĩna mweke wa kũheo scholarship ya 25%. Wĩyandĩkithie o rĩu kũhetũkĩra ksmst.co.ke. No ũtwarĩrie na thimũ kana WhatsApp 0701-257-692 kana 0751-308-900. KSMST main campus. Tukoragwo na intake January, May na intake cia September nĩ irathiĩ na mbere. O muthenya wa Sunday nĩ tuthiaga gucera kwa guka agatuganĩra tũrũgano metha ihũire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itarĩ hĩu. Icio to irio nĩ njĩra ya mwanya ya kuonania wendo. Nĩ mũciĩ ũrĩ ũrugarĩ no tangĩriganĩra. Mahinda mothe mega Farmers Choice nĩ ĩkoretwo ho njiarwa na njiarwa magĩkwĩhũrĩra irio cia kwĩhokeka iria ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene. Farmers Choice, timeless joy. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgũkenia ihinda rĩrĩ ta kĩrĩa GoTV makuharĩrĩirie. GoTV marakwĩra tumefungulia value magũithĩtie thogora wa subscription harĩa rĩu ũrahota kwenjoy Super Sport Football, Maisha Magic Plus na cartoons na ciringi 599 tu. Ũrahihinya *423# ũkĩhe value ũgaikara ũrĩ mũndũ entertained. Kũmenya maingĩ megiĩ GoTV ikaroha mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Kinyanĩria cioneki na matanya ma rũciũ rwaku. Wathomera Jordan College of Technology Thika. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta journalism and mass communication, secretarial, catering and accommodation, engineering, ICT, tourism, hair and beauty, fashion design and garment making, plumber pipe fitter, carpentry, refrigeration, accounting, banking and finance, supply chain ona ingĩ nyingĩ. No tũteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tũgateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town. Na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Kameme Kayuka Mũingĩ. Gũkũ nĩ mũciĩ. Ndĩrahũrĩra mwendwa wakwa thimũ ĩno ndĩmũmenyithie ũrĩa ndĩmwendete na gĩtũmi gĩa gũtũma ndĩkĩmwende nĩ gũkorwo nĩathikagĩrĩria rĩrĩa ngũmwĩra ũndũ. Njĩtagwo Wanja Sally kana mtoto wa Kiambu na nĩ nyendete Kameme Kayuka Mũingĩ. Nĩguo mũthenya wa Saturday ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ tukareherwo rĩrĩ Buka Overdrive ni Fauro producer na Wangari wa Macari. Nongĩkiona andemo enge sandoka ndwere sira. Kameme Kayuka Mũingĩ. Mwago tosha. Mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ na nĩtwacokereria ngetwo Wangari wa Macharia. Na niĩ ngetwo Mr. P. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ. Kwa susu. Na ũngĩkorwo wĩ thabarĩ-inĩ ya barabara ya makutano gũthiĩ Sagana, kũndũ ti kũngĩ gwa kũhurũka, kũndũ nĩ no Krazenkare mwena wa Sagana, na thaa ici nĩ marakwĩra mena 10% off harĩ water sports ciao ciothe, nĩ ta kayaking, boat rides, hamwe na gwĩthambĩra kũu ũguo. Na oho mena mamachama package kũrĩa maraheo gwa gũikara, makaheo cai, thambutha, ndũma, ngwacĩ na tũkeki twega harĩ ciringi 550 o mũndũ. Na oho ũkongererwo ithaa rĩmwe extra rĩa kũhurũka kũu garden-inĩ na no ũkenere bonfire. Ũhoro makĩria mahũrĩre namba 0790392969 kana ũcere rwenda-inĩ rwa jambo@nokrazenkare.co.ke. Kabisa. Yes. Na kuingia soko? Kuingia soko ya leo rabatara kũhinya *292#. Kuu ũmũthĩ ũgakĩrora kĩrĩa mena kĩo ũmũthĩ nĩ marendia indo ta motorbike, hena itangi rĩa maĩ na hena gas cooker ya ciringi 5,000 na ũrabatara kũingĩra thoko na ciringi 50 peke yake. Ũkaigĩrĩra thogora wa kĩrĩa ũrenda, bidi yaku yakorwo ĩrĩ ya thĩ mũno na unique. Ũkagũra kĩndũ kĩu na mbeca iria ũkũigĩrĩire.
Kubid yani ni kuga ati nduthi no migure mbia iria ukwenda. Yes. We no kuga mbia iria ukwenda. Na korwo bid yaku kana thogora ucio wacagura niguo unique. Niguo. Hari ithaa riu wagura. Yes. Okay, gwatira ki wagura na thogora ucio waiga ni ukugura. Niguo. Na thogora ucio waiga ni ukugura ri. Ucio ndurarengwo. Niguo. Kiri urarengwo no tigiti wa kuingira thini wa thoko. Koguo turahihinya *292#. Wahinya *292#. Igakwira atia? Igakurehera items kana indo iria irendio kuu. Taru mothe mwana weranyonia auction kwina kindu gigwitwo gas cooker. Rutangiria mai ya rutangiria mwe. Niguo. Ya ciringi 10,000 na hena nduthi. Rua gikorwo tuge urenda itangiria mai. Niguo. Ti number 2. Ukahinya number 2. Watu mare ukorio enter your bid price. Niguo. Iro ni bei iri ukwenda kugura itangirire. Yes. Na ugire ingi ukwenda kurigura turagura na kuma ciringi 50 nginya 1,000. Tugere ingi ni ere ngwenda kurigura 576. Niguo. Kahinya uguo. Ugacoka igakwira complete the bid. Niguo. Ukekira tigiti waku. Wa ciringi 50. Bas. Ugacoka ugeterera. Bid yaku yakorwo niyo unique. Niguo. Na niyo ithi muno. Gwatira itangi. Gwatira itangi na mbeca iria ugwikirite. Bas. Na twina shabiki wa kiumia. Mundu gwitwo Stacy. Ndendo tuonithanie nake. Angare turehere shabiki wa kiumia. Shabiki witu wa kiumia. Ati ungi. Bono no. Mundu ni Wamite ambulance operator. Exactly. Ego kuthini wa studio muthe ni ekinyitie. Na atugeithia gitwire agitagwo atana akiumite ku. Hamari twajitagwo David Gathenya Wamite ni my father. Nego. Na ndimugeithie muno ri okure gwitu Karatina. Na ndikirutaga ira gukua arwaru. Wanjirire nditagwo ambulance driver. Etagwo ambulance operator. Tondu togotwarithia gwika. He maundu mangi ateithanagia na ndagitari ucio wena hau thutha. Okay. Wakeri ngari yo nditwaragwo ni mundu oguo ati ni ndereba. Because hakiri ciaku ikiri murwaru-ini na barabara na ire barabara. Oguo no nginya ukorwo ri na gathomo kangikeo. Okay. Oguo etagwo EMT. Kosi yo etagwo EMT. Emergency Vehicle Technician. Asante. Yes. Rudu kiembe ugeithanie kwanyu nigetha mamenye wi guku andu akaratina. Amenya ni ukire. Andu agwitu ni ngwenda kumugeithia. Ni njitagwo David Gathenya wa Wamite. Ambulance operator Nyeri County. Na nyambire na muciari wakwa my mother. Kuria kundu gwitagwo Kiaruhio. My mother etagwo Rosemary Nyaguthie, my dad etagwo John Wamite. My wife Veronica na my daughter Speranza. My son Adrian. Na andu othe itura ria gwitu ritagwo Gathugune. Gathugune ge Karatina. Ge Karatina. Gathugune ne gatagati wa Itundu na Kiaruhio. Neki Stacy arakirakara. Ndakarakare to ndihutĩtie kwao. No account yanyu nĩ kũrĩ marĩtwa tofauti. Nĩkũ tarũ kwao gwĩtagwo Merere. Gwĩtagwo Merere. Gathugune ri. Anga nĩ gathe kari ho gagithugunu. Aca ti gathe. Itũra rĩu rĩa gwitũ rĩ he matũra matatũ mariganĩirie. Harĩ itũra rĩtagwo Gĩthiũrũrĩ. Tondũ rĩhana ta rĩ handũ gathiũrũrĩ. Okay. Handũ igũrũ. Mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Kaiyagĩro. Uguo tene riria andu mahitaga ri kuria nikuo ciaiyagwo maiya magera igoka guthugunirwo ku guthorwo nyama ya mahindi hau gathugune. Asante sana mundu gwitwo Wamite akiri guku na ni agugithii na mbere kugeithania ithaa ringi o tukimenyanaga nake. Mundu gwitwo Simon ku marauga atia? Abire gwithiria cia Gathugune. Ndire cia Gathugune. Aya sawa wagariki hetuke na register teke amwageithire mundu gwitwo Ithaka chairman kuma chairman wa boda boda kuma kure mwena wa Ndonyo Njeru. Mundu gwitwo PK wa Msoni amugeithia. Alex wa Jamii arauga geithika Paulo. Augeithirie inyo mwetwo Miji. Munyere wa waya
nä amå muno må ndå gwä two Liz Mureu the Turban Girl asante sana na nä mwageithio nä Salimika Hewani tumesalimika hewani kuhigwa Mureu atä re mä tambo-inä må no må ndå gwä two Jeff Njoroge må ndå gwä two Ndung'u wa Nyambura Origi PK Kinamba Naivasha asante John Shege mwaniki wa Dania Fanuel Wainaina Dennis wa Kamoyo må ndå gwä two Lilian wa Saki me hamwe na må ndå gwä two Lilian wa thoko ya Asian Quarter kure mwena wa Nyeri må ndå gwä two Koigi wa Nduhu anjä ra geithärie airĩtu acio John wakwa må hä ndä nä ndakuona Mũinjiristi Origi asante sana hamwe na må ndå gwä two Chef Martin Njeru ona må ndå gwä two Shege wa Silver Mist Garage ona kegeithike muno na Koge Investor meka sana aya first man mundu gwitwo first man wanduthie kuria wangi ni amugeithia muno njathi wa iria emetambo-ini muno ni amugeithitie Kamau Karugo ekuria parliament na kirauga tuthikiriirie wega wa Mother MC Kanyanjara John Mage wa Murera Titus wa Gas nake ekuria Sabezi arauga mututhikiriirie na mutumia wake wa Irimu bamehare kamugo na twana twao gitao wa Shira na Nyaguthie na akauga tumugeithirie mami wao ekuria Gikomba no makwao ni mucii kuria Roitoktok akauga tumageithie muno Pus Bishop onake mitambo-ini muno munyire wa waya Jose Engineer wa Naroko Kamodia Kafakeje Gane MC mutaraji wa kuria Limuru Central Limuru Central tugeithia Elironi na mundu gwitwo Sami Shuru wa Kenya Ferry kuria Mombatha arauga ati ni agutumira Stacy na Wangari tigiti wa ndege mathie kuria Mombatha magakuo magakuo ni ferry mukarithi wa Gikuni nake mitambo-ini muno mena mwenja mai na andu angi aingi muno ta Njogona wa Dubai Spares kuria Limuru na ageithie andu ari Limuru muno asante sana asante Wangari register na ihenya ndiona yato muone mundu gwitwo Tash no muthenya muthenya wa Wima Fest by the way tunapatana pale Team Remboka tunawakilisha Anastasia jiguire ati ni comedian jiguire kigathe ni wa jajo no ru uria miugire ri ati gumathekia maguruke arathi kugurukia andu na kio arathi andu maguruke imagine no ena bothe ni anyonie jokes ithatu kire ha guthekia andu ni ndirahingura set nginyoro ni mekuguruka kire Kenya betho me by the way ni anyonie ena jokes ithatu mwaki kana ona mbia kigirire emwe na ni undu horo cio moneki wa makiri ni auga atiriri ati tugithie Wima Fest ni uragura raji fest tugithie Wima Fest Wima Fest Wima Fest ukijiri ati gatwenye rurimi ngagonyora rurimi ati nigetha githungu kiume wega ati ndi mukuru ati ni uratugurira raji mwaniki wa makirini ati ni uratugurira raji tugithie ku thengio mundu gwitwo mwaniki yes ona Chris ageithike muno Chris wa Neuromenye yes ate anti muthekania oroiga atia ngugaga atirire nie ndita comedian riu ri no ndukamahe jokes icio haha asa ndigemahe ndugaite mu zimeiva ndemahe macoke mathekeke hwaini jokes iria ndena cio ri ni mwaki no riu ni undu wa o maundu maria magikoraga andu a Ngai ri mukaya hapa mbele mukose kucheka umejibebea kicheko yako nimejibebea group nani ukuigua uguthi kuga hi guys muni support kuga hello tugakorwo twi kuria rungu asa ndena group ya andu ta 5 oguo nego kumobilize rangi no jokes icio ni njega no na mwatheka ni uguo andu aria angi ni megutheka riu nona Njogua wa Shira uinine riu nawe ni Stacy comedy comedian mimi nimeshinda mzaa hapana kwa comedy tukajige nake kwa comedy mimi nimemshinda aya karere register register aje tena mundu gutwo Simon Thuo Smarta
Peter Saiz Shiroka Rogo Modhoni Purity wa Jeff Blissful Bond 7 mudogo to Anthony Mogoba Banjao Jeff Shege wa M-Pesa Karuri mudogo to Rufia wa Jiro Mike Kiharawa Naivasha Guka PC Baba Piti Kairetu Kamuga Nebe na wa Juja Road Shege Morris Suku mwana wa Maina MC Rokwaro wa Murio mudogo to wa Mite Ambulance Operator Magi Mamake Irene and Johnson Smartson Anita Ann Mr. Denua Operator mudogo to Denua Juja Farm Kihohia Pop wa itito wa uniform Gekoba Mustafa wa Garariga mushiri wa Mudavadi Market mudogo to Lilian wa thoko ya Asian mudogo to DM wa Karatina na Musa wa Bible mudogo to Josega Dhiaka mudogo to Samson Mwangi Susi Bravo Anu Amolo mudogo to Baba Twins Sami Jane Mwaniki wa Dania Roja Wanyama Maina Caleb Alan Jogu driver asante mudogo toka Hudhwa Chapo Mary Hector Godson nedakuona Nikowa Gas Kaduma mudogo to Sierra Magi Faith Mama Keneli Fauro Maina Frida Maina Nancy Geteru mudogo to Ephraim wa CEO Liz Moreu Sami wa Karura Kamunya kana mudogo to Biki Graphics Vijide Cowgirl Segeje C kumakuri Silver Mist Garage na mudogo to John Sege John Negwa na mudogo to Segeje Sire atura togethie wimare haria tukwamba kugera runo igwa mwaneki ni tha ici form zimeanza mapema tulianza na Chris alafu sasa Mwaniki by the Chris ni gatho Stacy Chris thegio report ni akinya is home message is home thank you so much Chris thie Mwaniki na no akigwa ona mundu gwitwo Chris wa Vista auria kana tugerera haria Mark tucoke tucomokie uguo Segeje C athio tubange Thika tucoke tuthie uguo nginya wima kugura tigiti urathi urahihinya *826 *54 hash kabisa angikorwo nduri uragura tigiti ugathi hau uguo *826 *54 hash na ni wihike before it was sold out. Actually, I think tigarete very few. Tigarete nini muno na tutikwenda wiki yoja. Asa. Asante. Na no akigo studio tukio na mudogo wetu wa Miti Ambulance Operator. Wapi kule Simon? Aya. Tuzo crown yake ni yake. Wapi kule Simon? Na mukagejo ni Joperia warironi muno toitheka Joperia na togeithĩrie kĩmwana gĩake gĩtagwo Jehu ithe wa Jehu nderera ngoro we Stacy unjire kana harĩ ũndũ wĩiguaga tũkĩaria kana Stacy we no ku enjoy na gĩkũyũ nĩ kwĩrĩrwo ti kũneo hĩndĩ ya mbere tũkĩmenyana nawe ndetĩtwo thoni-inĩ gatonye wa Mbũgua twarĩ aingĩ nginya Paulo producer ũkĩnyunĩra ritho ngĩthũka kĩongo ya mũico tũgacemania Mĩrũ mwaka mũrĩa rĩnga gũtigania Mĩrũ nathiĩ ngwĩthambe ta ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩ ndakuona ngoro ĩno yakwa nĩ ndaiguire ya kwenda na ũrĩa wĩmbihevaga hena thĩna ndirĩ ndakũhe ndĩtiogoka wĩ wiki na cia mũciĩ ticomo we kavaneti ndeti ya mũico tũgacemania Mĩrũ mwaka mũrĩa rĩnga gũtigania Mĩrũ nathiĩ ngwĩthambe
mbe tandoro ya guthinga na ndiganirwo kana nindi ndakuona ndetia mbere ndakwira uketao wokire na muhiki weho mutungu ngekwira hindi we ngiogoka we wiki heto maundu ingenda twarie twi nawe heto maundu ingenda twarie twi ithuere ndetia mwisho tugacemania Miru mwaka murieringa gutigania Miru nathie ngwithambe ta ndoro ya guthinga na ndiganirwo kana nindi ndakuona nĩũherithĩtie kũigana vaneti ndetia kerĩ ndakwĩra ũkerũmenye mwokire mũrĩa ingĩ nginya tata wanyu mũkĩrĩa mũkĩnyua hakuhĩ mũthĩnie mwokire mũrĩa ingĩ nginya tata wanyu mũkĩrĩa mũkĩnyua hakuhĩ mũthĩnie mwarĩire nyama kiro 4 na waini mbagiti 3 na mithingi 4 ya girubes giru ya mũndũ ũmwe ndeti ya mũico tũgacemania Miru mwaka mũrĩrĩnga gũtigania Miru nathiĩ ngwĩthambe ta ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩndĩ ndakuona haya kũrĩa wa Texas Butcher geithania boroti mũno Jogona wa ngũkũ geithania Zambezi ndetie no ndĩrakũhe nĩyo ya mũico mweri 3 tũgacemania Miru nĩguo menye na wĩtĩkie ndĩciriaci mwaka mũrĩrĩ ndigakwarĩria rĩngĩ mayao ndetie no ndĩrakũhe nĩyo ya mũico mweri 3 tũgacemania Miru nĩguo menye na wĩtĩkie ndĩciriaci mwaka mũrĩrĩ ndigakwarĩria rĩngĩ ndeti ya mũico tũgacemania Miru mwaka mũrĩrĩ ngagũtigania Miru nathiĩ ngwĩthambe ta ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩndĩ ndakuona mũthĩ wa mbere tũkĩmenyana nawe ndetĩtwo thoni nĩ gatonye wa mbũgua twarĩ ingĩ nginya Paulo Prondiusa ũkĩnyunĩra ritho ngĩthũka kĩongo ngoro ĩno yakwa nĩ ndaiguire ya kwenda no ũrĩa wĩmbihibaga hena thĩna ndirĩ ndakũhe ndĩtiogoka wĩ wiki na cia mũciĩ ticomowe kavaneti ndeti ya mũico tũgacemania Miru mwaka mũrĩrĩ ngagũtigania Miru nathiĩ ngwĩthambe ta ndoro ya gũthinga na ndiganĩrwo kana nĩndĩ ndakuona ndetie no ndĩrakũhe nĩyo ya mũico mweri 3 tũgacemania Miru
Negwa menye na witekie ndeciriaci mwaka mũrĩrĩ ndigakwarĩria rĩngĩ ngetia mũico tũgacemania Mĩrũ mwaka mũrĩrĩ ngagũtigania Mĩrũ nathiĩ ngwĩthambe ta ndoro ya gũthiga na ndiganĩrwo kana nĩ ndĩ ndakuona Gũtigania hau ndaraca-inĩ ya Tharaka Nithi ngwĩrwo mũcukĩre hau mwenake mwenda kũrĩo nĩ nyamũ mũrĩo nĩ nyamũ o hĩndĩ kinya tata wanyu o hĩndĩ mũgoka na stage na karĩ ai watigire wahanda ngoro-inĩ yakwa na ndũmenye na rĩrĩa gakinyire kũgwata wega kana kaneri ũkĩthiganĩria ndari wanyendire wĩkairĩtu kanini ũkĩnyenda rĩrĩa niĩ itoĩ wendo ndakuonaga rĩngĩ ngahũra komu kana kaneri ndari igua ngũkwĩra atĩa wathire kũ woiridia kĩndũ wakwa wathire kũ woi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mwana wa Wanjirũ ndũraga ngũmicaga mbere gũkũthĩ kũnjĩra nĩ ũnyendete ndiae ndaiguaga nditũhĩirwo nĩ ciugo icio mwana wa Wanjirũ gĩtũmi ndarĩ o kĩrothi wanyandĩkagĩra marũa Lydia ũkanengera bũi witũ ndehere mathoma ngoro ĩkongerera mahũra Lydia waniĩ ngona gatatũ nawe wathire kũ woi Lydia kĩndũ wakwa wathire kũ woi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mwana wa Wanjirũ ndũraga ngũmicaga marũa Lydia ũkanengera bũi witũ ndehere na mathoma ngoro ĩkongerera mahũra Lydia waniĩ ngona gatatũ nawe wathire kũ woi Lydia kĩndũ wakwa wathire kũ woi kana kaneri ũngĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mwana wa Wanjirũ ndũraga ngũmicaga nĩwokaga gũcera gwitũ Lydia ũkĩenda ũnyone tu ndiae ũgatinda ũgĩtahithia maitũ maĩ ndonaguo ngakena no ĩndĩ ndingĩkwĩra Wanjirũ nĩ acanũkaga Lydia akona nĩ ũnyendete ndiae
njerete ingĩaugire nĩ ngwenda caya kwĩraga ngweriko hang'ĩre mũthuri guo wathire kũ woirithia kĩndũ wakwa wathire kũ woikana kaneri ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mwana wa Wanjirũ ndũraga kũmicaga kairĩtu kanini ũkĩnyenda rĩrĩa niĩ itoĩ wendo wanjĩraga nĩo nyendete Lydia waniĩ ngarigwo nĩ atĩ ũroiga ndamenyire ngoragwo na wendo waku rĩrĩa gwakinyire atĩ nĩ tuoranoĩ njiguaga wendo rĩingĩrĩire ngoro mwaki ũrĩa wakirie nĩ wathegeire ndarĩ ndamenyire ngoragwo na wendo waku rĩrĩa gwakinyire nĩ tuoranoĩ njiguaga wendo ciuhĩrĩire ngoro mwaki ũrĩa wakirie nĩ wathegeire ndarĩ wathire kũ woirithia kĩndũ wakwa wathire kũ woikana kaneri ũkĩnjigua nyamũkĩria mũnyendi mwana wa Wanjirũ ndũraga ngũmicaga matiga gũthiĩ tondũ wathiĩ twarekanĩire njũke ũmũthĩ tuonane kĩrĩko gitũ nawe kĩarĩ gĩtheru na no kĩondoka tiga gũthiĩ rũgama matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene mbathi cia gwitũ nacio ithiraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke weciririe atĩa we twatigana na ndũkĩndũmanĩre uge ndigoke ũhũre thimũ kana ũtũme marũa handũ ha gũkamũra ta ũnjonore matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene mbathi cia gwitũ nacio ithiraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke
wenda wathira ngoro nduongagĩrĩrwo nĩnyonete aingĩ mũno tiwe wa mbere ingĩgũthaitha nĩguo ngwĩringĩrĩrie twendane nawe ngoro yaku ĩtekwenda matatũ cia gwitũ tondũ ithiaga o tene mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke noirio na kanua na ndaita tiganaga na riko na thĩna nyũngũ na mahiga ona thĩna makinya ititiganaga irĩ ũtarĩhagwo menye no worogi matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke kaĩ weciria atĩa we twatigana na ndoke ndũmanĩre uge ndigoke ũhũre thimũ kana ũtũme marũa handũ ha gũkamũrata ũnjonore matatũ cia gwitũ tondũ ithiraga tene mbathi cia gwitũ nacio ikũraga tene akorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke wendo wathira ngoro nduongagĩrĩrwo nĩnyonete aingĩ mũno tiwe wa mbere ingĩconoka ngiuga nĩ wahĩtĩria ndokanyonete wanyonia matharaũ ngari cia gwitũ tondũ ikũraga tene mbathi cia gwitũ nacio ithiraga tene wakorwo ndũkwaria na niĩ njĩra nyinũke njĩra nyinũke maithori magaitĩkaĩ ndaririkana ndarĩ ũrĩa twendanĩte ndakuonaga ngoro yakwa ĩgakenaĩ ona itarĩte mwendwa ngaigua ndahona ndakuonaga ngoro yakwa ĩgakenaĩ ona itarĩte mwendwa ngaigua ndahona
wacokire ũkĩndunyũkithia wendo na ndamenya ndari ũrĩa twendanĩte kwaria santi ya punda ni mateke kwaria santi ya punda ni mateke wadigire ngoro-inĩ ngĩkwendaga na mũgĩko hiki na mũthuriguo wandomeire mbica yanyu ya hiki no kĩnjĩra ndikanarote nawe wandomeire mbica yanyu ya hiki no kĩnjĩra ndikanarote nawe gwĩko hiki ti andũ mũnene nĩtuonete aingĩ na magatigana kuona riro kwarirwo tigokora kuona riro kwarirwo tigokora wadigire ona tahete nũtithie kũrikĩri mũgetire mũtungati wehĩtaga ũgĩcũnaga tĩri ũkiugaga ũrĩa ũtakatiga gũtirĩ ũndũ Ngai nowe mũnene tondũ auragia mbura nginya iria-inĩ kũrĩa ũĩ kwĩ maĩ maingĩ mũno kũrĩa ũĩ kwĩ maĩ maingĩ mũno nĩndathiĩte thibitarĩ ngathimwo tondũ ndaiguĩte niĩ ta ingĩgũrũka wadigire ngoro-inĩ ngĩkwendaga kũrikĩri mũgetire mũtungati ndakũigĩte guoko-inĩ gwakwa kũrĩo ngagũikarĩria gĩtĩ gĩa ũthamaki ndakũigĩte ũtakĩgunyũ kĩa mũthũa ndakũigĩte ũtakĩgunyũ kĩa mũthũa ĩkunita maitũ woi ndũgecirie ndĩrenda tũcokanwo tondũ rĩu ũrĩ irigũ ikũrũ nyoni njũgĩ ndĩakaga irigũ ikũrũ yakaga mori nini ya mũcacana kirĩrĩria kũu kwa mũthũriguo na niĩ nĩkuona kĩhoto rĩa ũĩ airĩtu nĩ aingĩ nĩ arũme magaga airĩtu nĩ aingĩ nĩ arũme magaga Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ thengio mũno mũndũ gwĩtwo Gathogo kuma kũrĩa Karũrĩ Kahuhia Mũrang'a nĩ Karũrĩ kana nĩ Karũri wĩtagwo Karũrĩ Karũrĩ yes asante sana mũndũ gwĩtwo atombe tũmaririkanie maingĩre kũrĩa gwa Sokomurwa na ũmũthĩ na ndĩrona twĩna successful baida nĩ kũrĩ andũ magũrĩte kĩndũ kĩrĩa marenda na thogoro ũrĩa marenda ta mũndũ gwĩtwo Martin Karogo Jora nĩ egũrĩra gas cooker yes congratulations na mũndũ gwĩtwo Njagi wa Ndũrũ nĩ kũrĩa gwa Sokomurwa na ngũrire no kũingĩra kũrĩa ũkahinya *292# wahinya *292# nĩ gũkũrehera indo iria ciĩ thoko nĩguo kwĩna nduthi kwĩna itangi rĩa rita 1,000 na kĩndũ gĩgwĩtwo gas cooker ya ciringi 5,000 nduthi nĩ ya ciringi 145 no ũmĩgũre thogora ũrĩa we ũkwenda ũkorwo ũrĩa ũkũigĩrĩra nĩguo ũkorwo wĩ mũnini na unique yes na waigĩrĩra maita maingĩ kana makĩria ma rita rĩmwe no ũcokerio tigiti waku nĩguo
kana hũrĩrwo tigiti waku maita 10 nacio no ciũke ciĩ mbeca no ũhũthĩre gwĩka shopping na no cicokie kuo nĩguo wĩigĩrĩre kĩndũ kĩngĩ ta nduthi kana itangi rĩu kana gas cooker na imagine itangi rĩa maĩ ũrĩgũrĩte ciringi 500 iyo ni deal poa ni auction no ĩrathiĩ na mbere kũrĩa gwa star 292 hash nĩguo thengi mũno mũndũ ũgwĩtwo Mustafa wa Garariga nduka-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Jehu wa Joperia nĩndakuona Derito Pilot kuma kũrĩa Jengu Mwiga wa asante sana nĩguo mũndũ ũgwĩtwo kore no 20014 koguo nĩ irahangi kidogo Mustafa wa Garariga ogatura tukugeithanirie kũrĩa Pop Palace kwa Rufus na nĩ mwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Hana Kimere kana Hana wa marketing nĩtageithĩka mũno Hana mera mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Kĩhiũ we Kĩhiũ ndereba yes nĩ ndĩmũĩ Kĩhiũ ndereba nene wasalimika sana wa Media Max na Kĩhiũ thikũ ici ena indo nĩguo ũguo Hana ndũgetĩkĩre kũhũta wĩna Kĩhiũ hau ndagetĩkĩre padiem nĩ aingĩra Tuthikore mwena wa Facebook yake Meme FM official. Ndio na nduta MC Rokwaro mudogo to Shiroshiga tomorrow na ni dimita boine akoge wa mango na keruga kundani sana Joan Shi salimika sana Innocent wa Duthi Jafini aruga tu sakata ya Saimo leo sakata ya Saimo iko poa sana Shiro mware wa karugaruga Paul producer ambia Saimo akuje lunch Rodhigiti wa more the form Fomu mothe iraiga nginya yahoria kinanda ndigukwirite horie uretirwo njuka horia rwimbo ndeciria ati nigukayoka ndigukiga ngitari arakwira ugerere mwena wa Ruthigiti na Ruthigiti he mundu ainite ati ngandagacoka Ruthigiti he mundu igite ndagacoka ni ati ahorirwo na nguo ciake iakio mwaki toko uria ni makigarurukire riu aria mekuoniega na ringi kuri uria ekite yes guti mundu ona nginya tukuo tutu tukugitua kio mwaki tukamundio ri kuri uri ekite rungigurario tuhu Ruthigiti ndaigua ruiro ni kuo njiguaga Ruthigiti ndigacoka ringi aya ni ugutuinira ithaa riri ringi na ndemengu ikwa kwaja na tukuo twakio mwaki arafu nimwageithio ni mundu gwitwo riri DJ Final niguo DJ Final me musafara news yo na mundu gwitwo Hana Kimere yes na mundu gwitwo Kĩhiũ Kĩhiũ ndereba nitwageithika muno Hana aranjira Hana uguo ndaiga niguo Kĩhiũ na mbeca matigetegere kuhuta padiem imeingia ate na kedi wasitira cia ati njira okite guku aguku aroka gwika atia odi njira okite guku aroka kugira okorwo ni Nairobi hii okite Nairobi ti guku turi asante sana wakiki wa bypass wa Kukubahati arauga ati na ithuria tuguthie bypass tuthi tukiriaga Kukubahati wakiki wakiki ni nguku ingi ikirwo nginya mitungo kuu thiini matumbi ma boiro ikoragwo i nguku matumbi mayo na irio ciayo na irio ciayo bebe kigiro nginya bebe by the way ngiria mitungo yo na nduma na nginya nduma by the way acio matutukanagia ati irio nguku matumbi mayo bebe ciayo mitungo no nduma nguku itariaga no nduma itariaga Muiruro wa Samiku makure mwana wa Thogoto Bella Hill asante sana Vaite ule mzito dere wa Dikuz ya mugeithia muno kuria Nairobi Depot mena mundu gwitwo Kariz Maich Kariz na Maich mundu gwitwo Magikuma Naivasha kina bania mugeithia muno na mundu gwitwo Ng'ang'a Dry na Mose wa Waru wako tuned sana mekuria mwena wa Kayole Kona mundu gwitwo Dan Wainaina Wainaina ri nona ajitie kweruha iniuru kari indo iriku iciarare cia bagi kweruhia mundu iniuru Rigo nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika kinyanĩria cioneki na matanya ma rũciũ rwaku wathomera Jordan College of Technology Thika gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta journalism and mass communication secretarial catering and accommodation engineering ICT tourism hair and beauty fashion design and garment making, plumber pipe fitter, carpentry, refrigeration, accounting,
banking and finance, supply chain ona ingĩ nyingĩ. No tũteithagĩrĩria arutwo aitũ kuona attachment na tũgateithĩrĩria maũndũ megiĩ wethi wa mawĩra. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town. Na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ithano, Kenya, Idatsu, Igere, Mwe. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Mwigi. The burden of proof belongs to the person who is coming up with allegations. He who alleges must come with proof. That's all. Hii ni aibu kubwa, na mimi nataka kutoa onyo kali kwa gavana wa Nairobi. Wewe gavana Sakaja, hii tabia ni tabia ya watoto. Tuko na by elections ambazo zinakuja. Tunataka tuaibishe hii serikali ya UDA. Ugati atogolie matigoke na Ikuru. Ucio no horo ratwori hindi ya kundu witagwo Moi. Andori kana horo cio no arehire maundu matari mega. Na Ikuru tikwa mundu, tikwa Susani, tikwa o. Magerie mamunyite niguo mekumenya uria hokaga. Uma, uigiririku no shaba. Murkomen gwathana guikio ngono kwa matereba ngari cia mira haria maragarara mawatho ma barabara. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho, na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba ya DSM Place. Amũkĩra ngeithi njĩtagwo Dan Wainaina. Ministry ya mĩgũnda rĩu nĩ kweheria njoherera cia makĩria ma ciringi bilioni 5 iria irĩ na Kenya harĩa maheirwo mĩgũnda rungu rwa settlement. Minister wa mĩgũnda Alice Wahome augĩte ndundu ya maminista nĩyo ĩraiguithanĩirie kweheria kĩgĩna gĩkĩ, akĩũria arĩa marĩ na mathire marĩkie mathire macio. Akiaria kaunti-inĩ ya Nyandarua, Wahome augĩte atĩ wabici cia mĩgũnda cia kaunti ĩyo ya Nyandarua nacio nĩ ikwanjia kũhũthĩka ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 yũkĩte. The cabinet headed by His Excellency the President of the Republic of Kenya, the last cabinet meeting approved the waiver of SFT fees that had accrued, interest rates that had accrued on the principal loans granted to Kenyans for over a period of maybe 4 years. Because I have looked at the records. Some records are going back to 1960, other records to 1970. Kenyans holding their properties, but they don't have documentation because they have not been able to pay. The title is yours, the land is yours, you have lived in the land for 30, 40 years. Tafadhali wa Kenya, tukubali kulipa ile pesa kidogo hapo ambaye serikali uses because our fund is a rotating fund. Wahome uria ningĩ ũthũrimĩte mĩako ya nyũmba cia raithi taũni-inĩ ya Olkalau augĩte nyũmba igana rĩmwe nĩ irĩkĩtie gwakwo na ingĩ 420 irĩ gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana mbere ya waki ũcio tirihetwo. It is those people who really cannot access a mortgage in the terms that we know banks package the mortgages with high interest rates. We are talking of here owning a bed sitter, call it a studio, with 600,000, and you're going to take a period of 25 years and paying 3,000 per month. And this information is correct. This information is real. A 1-bedroom house you will get with 1 million shillings. And because you pay as you live in, you pay as you live in. You pay the house as you live in it. Ekwirwo atatu nĩ maikĩtio ngono na nyama cia bunda 7 taũni-inĩ ya Kĩrĩtĩrĩ wadi-inĩ ya Mavuria kaunti-inĩ ya Embu. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Embu Jamal Runyenje augĩte atĩ atatu acio marahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrĩtĩrĩ na marahofanĩirio nĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ thutha wa mũingĩ kũhũra riboti. Jamal augĩte atĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio makoretwo magĩtabania mĩũngũrũrio thutha wa nyanake kũnyitĩkana kiumia kĩhĩtũku na ngũnia 2 cikuĩte kana cihũire nyama cia ngui. Kũrũmĩrĩra rĩanĩrĩra rĩa kũhingwo kwa mũthiũrũrũko na ndaraca ya Kamadra
Pia wale public health officers respond pale haraka na polisi kutoka Kiritire, na wale watu pia wa kutoka kwa organization ya ile Shimo Punda, representative wao wa pale Kiritire. So mimi nataka kuomba wananchi wote wa Embu wakuwe macho kwa wale watu ambao wanataka kutafuta faida ya haraka. Sisi tumekubaliana na timu yetu katika idara ya afya na surveillance team yote, tutahakikisha kila wakati tunakuwa macho na hii tabia lazima itaisha katika jimbo la Embu. Atatu acio meregereirwo gugakinyio igoti-inĩ rĩa Siakago muthi wa Jumatatu. Mara nyingi sasa tumepata watu wanachinja punda, lakini target market yao kawaida huwa ni soko ya Nairobi, na huwa wanasafirisha na Probox. Hata ile mara zingine tumewapata hii wakati at least walipata watu wakiwa wameweka punda na wanaendelea kuchinja katika kichaka huko pande ya Mavuria, na tunarudisha shukrani sana kwa wale ambao walipiga firimbi na wale watu ambao wakashikwa na kuwekwa ndani. So Jumatatu asubuhi watapelekwa katika kotini ndio waweze kupata ile adhabu ambayo wanahitaji. Moroto-inĩ wa kũnyihia namba ya mĩtino ĩrĩa ĩhanĩkaga barabara-inĩ ya kuma Embu kwerekera Makutano kaunti-inĩ ya Kirinyaga, rĩu thirikari nĩ ĩhotete kũng'ethanĩra na matereba ngari cia gũkua mĩraa na iria ikoragwo igĩtwarithio na thimindi ya igũrũ na gũcũngĩrĩria mĩtino. Richard Mogo harĩ na ũhoro ũyũ. We have had very many accidents on our roads from Embu going to Mwea because of the Miraa vehicles. Tumeweka bumps. I don't know what to do now. Nĩ mĩario ya ngavana wa kaunti ya Kirinyaga nĩwe Anne Waigũrũ agĩteta kũrũmĩrĩra kwambatĩra kwa namba ya mĩtino ya barabara ĩrĩa ibanĩkaga barabara-inĩ ya kuma Embu kwerekera Makutano ĩgĩkurubania ngari cia gũkua mĩraa, na kũrĩa atarĩria atĩ andũ matanyibĩre 25 nĩmo makuĩrĩire barabara-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. In just 1 year, Waziri, we've lost about 25 lives. Those are too many lives to lose in Kirinyaga. Mwena-inĩ wao maobitha a borithi ma traffic ni matarĩria mĩbĩnga ĩrĩa magũmagĩra barabara-inĩ ĩno rĩrĩa mararuta wĩra wao. Na waziri, tungeomba kusaidiwa na speed guns na modern spikes ili tuweze kuweka kwa barabara, sababu hizi magari tukizisimamisha hazisimami kwa barabara. Nĩ mĩbĩnga thirikari kũhetũkĩra minista wa ũgitĩri bũrũri-inĩ nĩ Kipchumba Murkomen yugĩte nĩ kwetha kĩbonia nĩguo kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ wa mĩtino ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ngari cia gũkua mĩraa, muoroto ĩkũbonokia mĩoyo ya Akenya. I had been briefed earlier that watu wa miraa wanasumbua. I have given the regional traffic commander mandate to do anything under the law to make sure that we deal with this issue of road accidents, particularly by miraa drivers. Nikaambia regional commissioner aite mkutano wa kiti na these owners and transporters, wakakataa kuja mkutano kwa Easter. So nilimwambia commandant, do what you can do mpaka ikuwe discussion kwa area kwamba tumekuwa wabaya kwa watu wa miraa, then mkutano itwe tukubaliane kati ya pesa ya miraa na mtoto ya mtu kugongwa gani ndio pesa mingi. Ngĩribotera Kameme Kayũka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Mũingĩ wa Gatuanyaga rĩu nĩ ũrateta igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa Del Monte thutha wa itua rĩa igoti. Maugĩte atĩ itua rĩu nĩ rĩamaheire hinya wa kwaranĩria kana kunanĩra njũng'wa na thirikari ya kaunti ya Kiambu igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa ĩka makĩria ma 650 iria cirĩka kũrekererio nĩ kambuni ya mananathi ya Del Monte. Rose Mwangi atũhũngagĩra mohoro arĩ kũrĩa Thika. Aikari acio arĩa makoragwo rungu rwa gĩkundi gĩa Gatuanyaga Residents Association meyumĩrĩtie kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩa mĩgũnda rĩrĩa rĩrĩga gũtuo na rĩkĩendekithia kũgĩe na kunanĩrwo njũng'wa igũrũ rĩgiĩ mũgũnda wa ĩka makĩria ma 650 iria cirĩga kũrekererio nĩ kambuni ya mananathi ya Del Monte. Ũyũ arĩ kĩario wa Ng'ang'ana David Kuria.
twakoretwo tugeretie uria tungikara thi na county government nigetha tugie na utheri nigetha maundu maria county government ingikorwo namo na maria aikari a itura ri mangikorwo namo matukanio nigetha tuhote kugia na warie tondu thiini wa Gatuanyaga hingo ya kugaya migunda gutiari na warie koguo public utilities nyingi itiaheanitwo hingo ya 1976 demarcation ya migunda eno ikanira tuika city koguo ni turanidi city ni turanidi shopping center ya Gatuanyaga ni turanidi cukuru itu i haha ni ika 3 thukuru ya Gatuanyaga kwina Gatuanyaga primary na Gatuanyaga secondary na ECD koguo ciothe ciikaine 3 stadium ni turanidi tondu o kiharo kiria kirathakirwo ni ciana cia secondary nikio kirathakirwo ni primary na nikio kirathakirwo ni ECD indo ciothe cia Gatuanyaga irutwo tuheo kiwanja kia stadium tuheo thoko njega tuheo matuka mega tuheo kiria indo iria ciothe ciagirire riu ithui turenda thirikari ino wakamwire yumite gite-ini ihingie maundu macio ma andu aria matwaragwo ni mai. Maugite thirikari ya kaunti ya Kiambu ikoretwo ng'athitie kunanira njung'wa na ikari niguo makorwo makirutirwo migunda iri ya muingi riu makiuria thirikari nene kuingirira na gutigirira itua ria igoti ni ria tio na mateta ma ikari guku Gatuanyaga ni mathingicirwo koguo muingi wa Gatuanyaga uri ukauga na mugunda wao niguo geka no ti governor eta Ngorino eka 20 eta ari angi eka 5 mugunda uyu no wa muingi wa Gatuanyaga ni tuthiite nginya gwa governor ta maita meri na tugaikara metha imwe na tukamuhe mathina macio maingi only to give us a deaf year. County ya remwo ni gutwita tuikare thi ithui ni tuguthie thirikari nene na thirikari nene ndikuona tengere muno guturutira Alice Wahome no aikare na ithui thi tuiguaga nginya ona kuria mbugi akiuga atiriri arahurwo ni undu wa gutuika ati ni anyitite mugunda wake wa Del Monte na tonda kinyitite ri ndagike public participation ye nigetha already thina ucio umume kameme kau ka muingi itura-ini ria Gatuanyaga Thika nie njitagwo Rose wa Mwangi. Aikari a Thika kaunti-ini ya Kiambu ni ngatho ni gututua ceceni namba imwe mangi mohoro ni ciehanda thaa 10 cia hwaini njitagwo Dan Wainaina ukireherwo ni Farmers Choice. Oma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi wareherwo ni Farmers Choice mutarariko mwega wa kuguciriria wa nyama ya ngurwe mathaini ma rucini ni ugucagiriria no kaiga andu family me hamwe makigagura rucini. Smokies ikoragwo na mucamo mwega na ikoragwo ithondeketwo no facility munene. Farmers Choice to irio tu ni mauigwi mega. Kameme Wago wa Kameme kayo ka muingi ni wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka saichamuka kuigagara homoka otafarira ni nyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men hinashara ginya thaa 4 saichamuka na muthoni wa Keruba na Chef Gathemba thaa 4 ginya thaa 8 kuigagara na gafaile Dennis na Goni wa Thoita thaa 8 ginya thinashara homoka na Man Simon na Kata thinashara ginya thaa 4 utuku. Kameme kayo ka muingi dose ya muago leo ni 4 times stronger. Kameme kayo ka muingi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu ndi turakurehera Wema Fest Wetorera edition ni Saturday ya mweri 23 August Korea MKU Pavilion Thika ni utuko wa gwetururira mekwekwe na rwimbo mushivi on stage the dynamic magical duo Sekjen Goni wa Thoita na board chair the Raya Dance oho ni ugacemania na John Hatoge Konyo More wa Kifi Joy Matheng Coconut Kufai Dada Sara J. MCE Exodus Captain Otos Mitch Narurwe Bomushifi Nyokanegererio ni wa Jasali Waithaka wa Jane JN Gakuhi Juvenalis and the band Gasheni Kamogi Tony Yan na special appearance ya Mlima Maestro Jogwa Washira kuigira ni regular girie mwana magana matano ya VIP ni shiringi ngiri 3 wegolere advance tickets na jina yako hinya star 826 star 54 hash Wema Fest Wetorera edition. Don't miss out. Kameme kayo ka muingi woko ni mucie ndeto ciakwa ndũciũĩ no ngwĩrire
na woya kenua iguru ciheane kenua papa no tagathuku waga gutumia ngugutuma na mucobe ikau kanua kau njitagwo Kuruga wa Wanjiku na ninyendete Kameme FM o muthenya wa Saturday sikihanda thaa 4 Rimbuka Overdrive ukireherwo ni Paulo producer na Wangari wa Macharia kwanja haha rwimbo live tukoragwo twikuo sana kau kanua waga gucenjia kugatua macindano Kameme Kayuka Mwiki Mwagotosha. Kenya School of Medical Science and Technology Thika Town Campus area iri Thika Arcade 5th floor niragwetera kothi cia diploma na certificate ciri igweta ta CPA, social work, DTE, mass communication na ingĩ nyingĩ. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre na ũrathomithio kothi iria andĩkani marabatara. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ kũhetũkĩra ksmst.co.ke. No twarĩrie na thimũ kana WhatsApp kugerera 011-7454-003 kana 0762-033-455. KSMST Thika Town Campus tukoragwo na intake January, May na cia September na irathiĩ na mbere. Shinda milioni, shinda mili, shika mita. Funua flavor, pata mita. Nĩguo Fanta marakwĩra hĩndĩ ĩno mena kĩhĩtahĩtano gĩa kwĩhotanĩra mita ĩmwe. Wagũra soda ya Fanta, Coke, Sprite, Stoney, Crest kana Novida. Wakunũra soda nĩ ũkuona code ĩrĩ thĩinĩ wa nyota ũtũme kũrĩ 40111 ũkagĩa na mweke wa kwĩhotanĩra 1 million. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩfunua flavor ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mwiki. Shika mita, shinda milioni. Funua flavor, funua flavor, funua. Deakin College of Beauty and Hospitality. Ino ni college eheto giteo Kenya ngima na ekehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria wethera aruto aito attachment. Deakin College ino ni brand yoikaina ni andikani na nikio graduates aito maheago priority rirego kwandikanwo mawira. Goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahĩmbĩirie kothi nyingĩ. Kothi cia beauty and hospitality ithomithanagia kahora ni arutani qualified nginya murutwo understand ona angikorwo ni slow learner. Twaririe kuhitukira 0720 160 640. Deakin College. Kameme Weekender. Sunday no yokite kwanjiriria thaa 2 cia rucini o nginya thaa 8. Nie Bishop Michael Waderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town ni ndiragwitira kiungano kinene gĩa kũmomora magongona mothe ma njohi thĩinĩ wa family citu. Oho nĩ tũkahoera andũ othe arĩa magĩte mawĩra. Ũririkane wega mũno nĩ Sunday no yũkĩte kwanjĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ o nginya thaa 8 kanitha-inĩ wa CFF Kiambu tũkĩmomora magongona ma njohi na kũhoera andũ arĩa othe magĩte mawĩra. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Ngai aromũrathima. Kameme Weekender. Username Investment Limited ni marakuhe mweke wa kwĩgira na broti hakuhĩ na Nairobi. Ni Imperial Gardens Kikuyu. Ici ni broti ciendege 15 tu kuma Kikuyu Town. Broti ici no hota kũgera bara ya Waiyaki Southern Bypass kana Thogota Kikambura Mutarakwa Road. Na urenderio na thogora mwega muno wa 1.249 million wona wagũra cash. Wĩhĩke wĩgwatĩre broti ndege 15 tu kuma Kikuyu Town na milioni 1 na ngiri 249 wona wagũra cash na ningĩ no ũrĩhe kahora na mĩeri 9. Andũ a mbere 10 kũgũra broti mekwenderio na 1.2 million. Kwa book site visit andĩka kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321. Kiugo mũgũnda ũtũme kũrĩ 20321. Mathaa ukamnyithio ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ino ni college eheto gĩtĩo Kenya ngima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ, discipline na makiria wethera arutwo aito attachment. Macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity, Limuru kũng'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK, Naikuru nĩ Prime Plaza kana
Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Mariria kuhitukira 0720-160640. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Kai magioka na mutu mutheri. Eni, nigetha mucie waku ukoro na uikare uri nice. Thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingia kirehe kamucere. Ona gutu naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers. Mwea. We mugori, wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ne beaga na ibenya. Iri shama na ne kuheaga nutrients. Na cio sabati cia Nice Extra ngano. Sitiomaga ona singirara. Ne hotho na siesama. Mutu tiongi ne Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Karibu St. Paul's University. Rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega. St. Paul's University tũrĩ na makĩria ma mĩaka 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Tũrĩ na kothi cia business, journalism, IT and computer science, education na ingĩ nyingĩ kuma certificate kwambatĩra nginyagia PhD. Na rĩu nĩ tũragwĩtĩra September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701-079-406 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St. Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St. Paul's University. You opened your phone for one thing, and 1 hour in, you're deep in your world online. Umeingia WhatsApp, una scroll IG, umecheki shopping sites, una chat FB, uko Snap, una enjoy TikTok memes, umecheki breaking news, cat videos, how-to videos. You've had 3 playlists, aka podcast, watched your series, enye mtaka form online, shati awe na Be Live. Be Live ni form. Time ni yako kuwa online for 1 hour, 3 hours, 6 hours, bila was. Get the new Be Live and enjoy wholesome online time. Scrolling, streaming, hustling, gaming, whether on TikTok, IG, FB, Snap, and more. Be Live now. Dial *544#. Nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai. Ajira nĩ maratangatha mĩeke ya mawĩra kũrĩa mwena wa Dubai, matwarithia taxi, atwarithia nduthi, wĩra wa security, mĩako ona wa cleaning. Mĩcara na mĩrutĩre ya mawĩra gũkũ nĩ mĩega mũno. Kwĩgwatĩra ũmwe wa mawĩra maya, wĩyandĩkithie thĩinĩ wa www.majira.com. Kũmenya maingĩ megiĩ Ajira, ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ St. Paul's University. Rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega. St. Paul's University tũrĩ na makĩria ma mĩaka 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Tũrĩ na kothi cia business, journalism, IT na computer science, education na ingĩ nyingĩ kuma certificate kwambatĩra o nginyagia PhD. Na rĩu nĩ tũragwĩtĩra September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701-079-406 kana ũtũcerere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St. Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St. Paul's University. Karibuni sana. Asante sana. Kaiginya nko egoko. Ona ndaiga ndigũtigwo na thutha. Igira yona nĩ ndugĩte. Thengio. Ha hena tucabaci, ha hena tunyama, hena tucabbage hau ũguo. I feel at home. Thank you. Muno. Nĩ ndiuma handũ hega. Nĩ cabaci mũrĩo. Ici nĩ cia thakara mũno we. Ati mũrauga atia?
Hii safaci kire njega no njira guthi kwa anti uyu akindugira safaci hana ngo. He anko ndugakĩnjambia no atiriri wa ngari. Thiri nĩ ĩrĩkũ? Ici ciakwa ndicirugĩte na mũtu wa Lea Premium Wheat Flour. Atelea. Eni Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu mwega, mũtu ũrugaga cabaci keyũnũra, nĩ ũrugaga thambutha, na to mũtu wa cabaci tu, mena nginya mũtu wa ngima. Tũngĩwona kũ? No ũgũre nduka-inĩ hakuhĩ nawe, no ũhoro makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ. The Harbourland Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value, na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi. Broti iria ciũkĩte na all prime amenities. Nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town, o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport. Mũgũnda ũyũ no ũkuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake. Na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120. Share wafici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177. Nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai kũndũ kwĩna mĩrutĩre mĩega ya mawĩra na mĩcara mĩega ya kuma 40 nginyagia 50. Rĩu mweke waku nĩ mũkinyu. Kũrĩ na mawĩra maumĩrĩte ma atwarithia a taxi, atwarithia a nduthi, wĩra wa security, mĩako-inĩ ona mawĩra ma cleaning. Wĩyandĩkithie o rĩu thĩinĩ wa M-Ajira ũnyitithanio na mweke waku. Ririkana nĩ ũrabatara gũkorwo na valid passport na ũkĩregister nĩ ũra-upload passport photo yaku. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Ndeto yagĩrĩire haha. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ nĩ ũkuona mweke wa kũrũgamĩrĩrwo na Youth Fund na Uwezo Fund, na nĩ ũraheo training kamũira wambĩrĩirie wĩra na ũnyitithanagio na andĩkani arĩa matĩkĩte na akwĩhokeka. Ingĩra rũrenda-inĩ www.m-ajira.com o rĩu wĩyandĩkithie wĩgĩre na wĩra ũmũthĩ. Jordan College of Technology Thika angĩkorwo wĩ mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 ona kana ũkorwo wĩ mwandĩki na nĩ ũrenda kuongerera skills ciaku nĩguo ũgacĩrithie mĩeke yaku, ũka Jordan College of Technology Thika tondũ nĩ ĩiyũkĩtio gũthomithia short professional courses. Gũkũ nĩ ũgũthomera kothi ta Certified Nurse Assistant, CNA no yo caregiver, Computer Packages, ICDL, Graphics Design, Pastry and Bakery, Barista, Mixology, Mobile Phone Repair, Driving, Sign Language, Photography, Githogo, German ona kana French, Videography, Film Production, Video Editing, Nail Technology, Basic Garment Making na ingĩ nyingĩ. September intake Marĩa marahanĩka ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ ũmenye maingĩ megiĩ Safaricom nawe popote ulipo. Kameme Kayũ ka Kameme Kayũ ka Mũingĩ Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme Kayũ ka Mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Iwangia sindwĩtie humba ongore ndekamaki cingĩonũra mbaru ndiagĩte ngiri 40 mũhuko. Njĩtagwo Franco Asubu na nĩ nyendete Kameme Kayũ ka Mũingĩ mũno. O mũthenya wa Saturday ciahanda thaa 4 cia rũcinĩ nĩ thikagĩrĩria rĩrĩmbũka Overdrive ũkĩreherwo nĩ Faul producer na Wangari wa Macharia. Haha marehaga live music tũkoragwo twĩ mwago-inĩ mũtheri. Ndoa thikũ ici nĩ ndĩangũrĩre ngiri yakwa mandunyu fanĩre. Kameme Kayũ ka Mũingĩ mwago tosha. Kameme Kayũ ka Mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ nĩ tũrakũrehera Wema Fest Wetũrĩra Edition. Nĩ Saturday ya mweri 23 August kũrĩa MKU Pavilion Thika. Nĩ ũtukũ wa gwĩturũrĩra mĩkwekwe na rwĩmbo mũcibi mũcibi. On stage the dynamic magical duo Sekjen Goni Wathoika na board chair the Raya Dance. Oho nĩ ũgacemania na John Hatoge Konyo, More wa Kifi, Joy Mathenga, Coconut, Kufai, Dada Sara, J. Kahi, MCE Exodus, Captain Otos, Mitch, na rwĩmbo mũcibi nĩ ũkanegererio nĩ wa Jasali, Waithaka wa Jane, JN Gakuhi, Juvenalis and the band.
Gasheni Kamogi, Tony Young, na special appearance ya Mlima Maestro Jogwa Washira. Kuigira ni regular giri mwana magana matano. Ya VIP ni shiringi giri dhatu. Wegolere advance tickets na jina yako hinya *826*54#. Wima Fest with Torera Edition. Don't miss out. Asante sana mitambo-ini ya Kameme Kayuka Mwigini geto Mr. P. Nani geto Wangari wa Macharia. Nani jitago Wanjiku. Ati mwazi ni bro wangu. Huyo ameti huyo. Ninamenya namba yake ya Berira 072 something kariki na 843. Nema ne brother haku. Ya huyo ni askari. Aya. Ni anakuanga traffic. Ni afande. Anakuanga hapa Central. Ndukijire korawa etago. No nyende kumenya. Ni athire transfer Emero. Emero etago. Ni my cousin etago Guru Kanyoni. Kanyoni ni demo Kanyoni is my cousin. Kanyoni makorogo thigari cia traffic ni he Kanyoni na ni hare Gatune. Yes. Na ni hare Shiro wa Central na Kenyua na mageithike muno. Na by the Shiro ni kugeithia Wangari. Ni ndageithika muno Shiro. Cousin. Mama yake na mama yangu they are sisters. Kanyoni athire igathire ku. Emero. Ni sawa. Ona tukionanaga. Kanyoni twacemania barabara cia Meru ri. Ni wega kumenyana na andu tacio. No wega taru ona mundu gwitwo Kopro Mathenge. Yes. Akoragwo area Sagana Dioka na kene huriro transfer. Ageithike muno. Niguo. Koragwo traffic. Haya, Ithania. Go tugukinyete haria kuria Itundu nikuo mucie. He mundu etagwo Mwai wa Mukawa. Wa nduka-ini na andu othe ara matukuaga na tukuo tuthiana ngari cia Sienta kuma Karati na kuinuka. Uguo andu acio othe thigua meka meme-ini hindi ciothe tukaritwa Sienta. Cikua andu kenda. Acio othe magaithika haria othe mari. Andu othe turutaga na wira nao, ndereba cia ambulance, operators, na Jimmy, na Pato, Karito, na nurses ambulances. We have two. Twina Peter Kagishu, twina mundu witwa Charles Mwaniki. Na andu othe turutaga nao department ya health thini wa county government ya. Ikoragwo ya county. Ni ya county government ya. Rungu rwa governor Mutahi wa Kahiga. Mwalimu. Yes. Ani atutwarite wega. Yes. Coke tukereu haha he macambiki. Tugeithie mundu gwitwo twina timu ya Nyeri. Team Nyeri tunakuanga na group ya watu kama 10 hivi. Tutongoretwo ni mundu gwitwo Lydia wa Mathai, MC Patrick, Regina, Eunice, Giga, Lilian Wathoko, Gladys, Gesho Alex ni driver ya 4NT, ona wa gikundi ke wito. Joke geithie my good friend etago Dr. Ali Sai ICD na sheriff the driver 2NK, na geithie ma driver all the 2NK hau tondu dana kiruta wira nao. They are my friends and they are good people. Ti dereva ciothe cia matatu njoru. 2NK ni ariega. So if you want to travel Nakuru, Nyeri, wherever, 2NK. Mahurire ndefe pio. Na naruta ira nao ndikiwe horo wao. Then ndikiriri na mundu gwitwo he mutumia utumaga nguo hara Karati na etagwo Margaret. Na mwiri tumuteithagia nake wetagwo Gladys. Me handu hetagwo Majoa Designers opposite Petmark Traders. Na mutumia ungi wi hau etagwo Shiro wa Marebeta hare Ujiro. Yes. Ndiki na Shiro Karugu, Chege C, Samago, Kimkaz, Mimbipole, Anwa Moro, Kairetu ka Mugane, Lydia Mwangi, Kura wa Thika, Elias, Samuel Mataiga na Kiro wa Murera. Cio ni macambiki. Asante sana. Thank you so much. Na ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo wa Miti. Niguo. Nyondo wa kwenda Kameme, kwenda na guthikiriria Kameme. Thank you. Ona makiria gutuika shabik munene wa Ririmbuka. Ndewa kumiaka mingi. God bless you. Thank you so much. Ane kujerete na kiheo kia Redisi. Ni kumaraheira kanyamu. No ni kumanengera. Yaga kamukimo. Thutha wa hema. Ndona amekuja na package. Thank you. Package. Thank you so much. Na waigua ni wakuria Nyeri, uguo ni kamukimo kanoe. Kamukimo wa Kameme. No Nyeri gutiaga noe. Ana mwageithie ni mundu gwitwo Boni wa Brimax. Mwana wa muthamaki is full of surprises. Mwana wa muthamaki. Zaimo Kenyeri. Zaimo to kumurehe Nyeri. Aya, na riu Wangari ndenda tuingire thoko. Niguo. Na kuingira thoko ni undu muhuthu. Yes. Abatara gwika atia? Hinya *292# ni ukuona indo iria cirendio ku muthenya wa umuthi, na kwina gas cooker, kwina kindu gegwitwo nduthi, na kwina kindu gegwitwo itangi,
ria rita 1,000 ria mai ria rita 1,000 na rĩu maciringi 10,000 koguo wahinya *292# uracagura kindu kiria ukwenda kugura umuthi na bei iria ukwenda kugura niguo koguo bid yaku yakorwo iri ya thi muno na iri unique ukugura kindu kiu kuringana na thogora uria gukorwo wikirite na tigiti waku kwigwatira no ciringi 50 peke yake na bid turabid na kumagia ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000 yes uguo ikorwo ni itangiria mai ada kurigura 50 62 bob yes ugekira hau ugacoka ugekira tigiti yaku niguo wagura tigiti nyingi ri urathie uguo ugacokerio tigiti imwe kana tigiti yaku ukahuriro maita na 10 yes sioka cie tigiti 10 niguo cie tigiti 10 ri no uge ukwenda guciruta ugure kindu wike shopping kana ucicokie thoko niguo hau no gwibanga haya tuheici cia Murang'a Technical Training Institute Murang'a Technical Training Institute ri mena graduation muthenya wa Thursday no yukite Murang'a kana tio nio mena graduation muthenya Aya, Murang'a Technical Training Institute ne TVET iri Murang'a kana ikuria Maragwa Murang'a na ni cukuru uri kundu kwega muno kuhoreru na iri na facilities cia gikiro kia iguru na murutwo na kundu kuu kwina kindu gigwitwo riri quality technical business entrepreneurs studies na ni mari na equipped workshop na computer labs na ni makinya ni iri ikiro guthomithia arutwo CBET curriculum level ciothe niguo mari na kothi tairiko ICT business management hospitality mechanical and automotive engineering building and civil engineering agriculture electrical engineering mena artisan na diploma courses na igeranio ciao ni cia TVET CDACC na NITA na NEC TVET SIDAC NITA na NEC niguo na makoragwo na January May na September intake yes na ino ya September by the way ni irathie na mbere niguo na ni maramumenyithia kana ni maramenyithia arutwo na ciari ati mena graduation niguo aramithi ni wa kana tariki 28 niguo igakorwo ko kuria kou thukuru-ini ya Murang'a Technical Training Institute na ni muthenya wa Thursday na uhoro makiria ndukimahurire namba 0748 108 000 kana utume email kuri murang'a@tti@gmail.com asante yes. Mark Adam Nyaga Gicobi ni akugeithia ndageithika muno Karaja Jose kuma kuria Gatundu mundu ogwitwo tho ya ngoma akajira ndambure ndere wa ngari KBX 359C me ngari ni mena tata Jeni na chairman Mwangi mundu ogwitwo kuma dukaini cia Gatitũ Nyeri Joseph Gathu ako mitamboni sana na ni mwageithio ni mundu ogwitwo riri mwena wa Njiko etagwo Chef Jane Njogu aruga maruga-ini taruo muthe kuria mwana wa Laikipia kundu gugwitwo Rimuga Chef Jane Njogu ngeithike muno na ni mwageithio ni mundu gugwitwo Jesse Stacy na mapedi Stacy airio matogoretio ni Agi ena Rose na Joy makoragwo haria Longonot na matogeithirie mundu ucio wao etagwo Julia oho ni mwageithio ni mundu gwitwo Shiro Akubwa Seeds twageithika Shiro ako mitamboni sana Arap Mwash ni ndakuona ethini wa ngari ya Turaga KCZ 375N ethiete Kinangofu niguo wasalimike wote geithika na ndere wa ngari yo ageithike niguo mundu gwitwo muturi wa matunda na mundu gwitwo Alex wa Zamia gatusemanie kuria Wima Fest niguo MKU Pavilion patane huko kabisa guko mwena wa Facebook ri ni mwageithio ni mundu ogwitwo muturi wa matunda ni amugeithia muno wa Ngige cha Jenkins Mwangi arauga ako ready sana etereire kigoco Job wa Ndungu
arauga ready muno onake etereire kigoco muno agitugitelefoni Prince Saimo riu haha uguo niho hega hakumwita Prince riu haha ni mwana wa muthamaki wega aya akiririkane kuingira kuria thiini wa thoko wa ngari niguo star 292 hash yes ucagure kiria ukwenda kwigurira twende Prince Saimo kuhoya nidakenire namenya kure bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga nidakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akijarira gacira kamutharaba na ndatiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akijarira gacira kamutharaba na ndatiria ritwa ngirwo niwe Mesia riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia ndungeta na iguru tituguturagia ndunga na iritha Ngai haleluya jabure mare na njane nimokereire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire mute wa mbara muhariririo no mwe wa gutukirira ukagacira jabure mare na njane nimokereire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire mute wa mbara muhariririo na mwe wa gutukirira ukagacira riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia ndungeta na iguru tituguturagia ndunga na iritha Ngai haleluya wa Citrus aragwa tucemanie kuria rumenye gacaraga ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akijarira gacira kamutharaba na ndatiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akijarira gacira kamutharaba na ndatiria ritwa ngirwo niwe Mesia riria wanyonirie kuhoya nindakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru ni kuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia ndungeta na iguru tituguturagia ndunga na iritha Ngai mitambo-ini ya kameme kayo kamwe gicihandite thaa 7:47 ibara wanahotanira nicinyonetie tituguturagia ndunga na iritha Ngai ibara wanahotanira nicinyonetie tituguturagia ndunga na iritha Ngai indwari wanahonia nicinyonetie tituguturagia ndunga na iritha Ngai indwari
ngĩwa na honia nĩcinyonetie itũgũturagia andũ ngathaitha Ngai irathimo ũndathimĩte nĩcinyonetie itũgũturagia andũ ngathaitha Ngai igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ itũgũturagia andũ ngeta na igũrũ itũgũturagia andũ ngathaitha Ngai itũgũturagia andũ ngathaitha Ngai. Tuone Kamau wakarugwe kũrĩa parliament njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri ndũngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha majohetie ihingo-inĩ cia kĩanda na rũgongo makerũma makehĩta ndikona wega kamwĩhoko gakwa nĩ gathiru nyinamũrĩra ngoro ĩno ndũngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri ndũngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha Tanagwo naguo nĩ mĩrũthi werũ-inĩ ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kũhũmũkĩra kũmeria mĩrũthi tonu wa ngoro yakwa ĩkene tondũ nĩkuo ithima cia muoyo wakwa ciumaga njaũra icoki rĩrĩ nĩrĩranogia njaũra mĩrigo ciande ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri ndũngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha majohetie ihingo-inĩ cia kĩanda na rũgongo
kona wega amwihoko gakwa nĩ gathiru nyina mũrĩra ngoro ĩno ũngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩranogia njaũra mĩrigo ciane ndĩmũritũhĩre mũrikĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri ũngĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha andũ awangire thengio nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria kũrĩa The Rangers Corner hwaĩ muoyo wakwa ũhĩtanagwo naguo nĩ mĩrũthi werũ-inĩ ndirĩ ndona kĩhurũko gĩa kũhũmũkĩra ria mĩrũthi tũnu wa ngoro yakwa ĩkene tondũ nĩkuo irima cia muoyo wakwa ciumaga njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩranogia njaũra mĩrigo ciane ndĩmũritũhĩre mũrĩkĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri nongĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha Chorus. njaũra icoki rĩrĩ nĩ rĩranogia njaũra mĩrigo ciane ndĩmũritũhĩre mũrikĩra makinya makwa narĩ nyone ũtheri nongĩkona ũru mbere ndakũhoya ũkahitha andũ arĩa merirwo marega kũina mahiga nĩ makainaga rĩ ũyũ Paũlũ akĩrĩ ũmwe ĩndũ no ithuĩ twaina tũrĩ atatũ ndarega wacio nĩ wamwerekera ũngĩ Simon Mwangi Gakuya kana nĩwe uma mĩtambo-inĩ nĩ ũgũthondekagĩra mũndũ arĩkia rĩrĩ ke worship njega rĩ ndũcoka ũkambia mbara ona ndiambĩtie mbara tarĩu nĩ mwakenia mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Reverend Monica Thiani kuma kũrĩa Revelation Power Ministry asante sana kũrĩa mwana wa Ndagureti eiga rwĩmbo rũu rwĩ sawa ona hunjia ingĩ nĩ ndona mauga atĩ nĩ twaina wega mũno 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 Father Laban wa Orthodox yes mena Father Macarius na Bishop Macarius mauga atĩ nĩ twaina wega mũno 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 na Father Savas Mũkuria onake acio nĩ ahunjia a Orthodox mauga atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwamakenia mũno asante sana na ũmũthĩ by the way nĩ mwageithio nĩ Bishop Pipingure na ũmũthĩ nĩ birthday yake happy birthday Bishop kidogo Stacy na Wakari wetiga anataka girls sawa sawa yani ngũkwĩra ũrĩa ũkũnyira aya kwaya 1 2 go Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Bishop. Happy birthday to you. Happy birthday, Bishop Dr. Pipi Ngure kuma kure Hope of Life Family Church. Mwana Githurai 45. Anko omothe form ni nako? Omothe form ni ndauma haha. Ndathiĩ harĩa hetagwo New Romenye. New Romenye nĩ harĩa Gacarage junction ya gũthiĩ Gaciĩ. Wĩ harĩa bypass wauma Ndenderu. Nĩ exit ya mbere. Umĩte na Rwaka no exit ya mbere. Hau toto ya Gacarage
ni rumenya ni hau mbere ni ho ngoragwo every Saturday and Sunday kabisa. Naguo muthenya wa Friday ngoragwo haria Wangige the Rangers Corner. Rangers Corner ni kurigania na haria Warukana petrol station, kurigania na Diaspora supermarket. Hau ni ho ngoragwo every Friday, ni ho muguthiururagira na ni ho turairio muthi. Na ndiro ngugeithie muno ni andu Wangige maria yumiritie na njira nene muno. Uguo andu amwe no cio wothe tucemanagie hau the Rangers Corner Wangige Saturday na Sunday, naguo tukagicemania haria the New Rumenye Gacharage. Asante sana. Mundu gwitwo wa miti ambulance operator na ngora gicoka Karatina. Na no akigwa maundu mekuria pavilion. Rono amwe no tugere New Rumenye turikiririe kuria pavilion. Anti leo tuna form nyingine ni huko. Hamna la ziada? Patane Mande. Hamna la ziada? Ndaera kuria Kameme TV. Temanie Mande Kameme TV, tafarira itago kurekereria kodi cihanda thaa 4 nginya thaa 6. O muthenya wa mwambiririo nginya wa gatano. Lazima kashike. Yes. Utokimaha muthe anko muthe esa watoro. Kiondo giake gitiguthegethwo muno akigwe form haria rambia kiao giakwa o giaku giathegethirwo ri form ira kianjia haria he mwariki wa makirini ine ya ria makurora ati ciakwa marite ri marigwa te giakwa ora kwa miji cire marite ri githua muthenya ungi ndari gwatirire kana kia marwarire ngauti ndigana no horo cio uri anko muthe leo si tuko pamoja na hakuna kutoka watu hakuna kutoka watu hakuna hata kama ni saa ngapi hakuna kutokana na hao uteterithie pio hakuna nini kutokana na mwagethie kuria umari. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, and you truly want to show. If you're happy and you know, clap your hands. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, and you truly want to show. If you're happy and you know, say amen. If you're happy and you know, say hallelujah. If you're happy and you know, say hallelujah. If you're happy and you know, and you truly want to show. If you're happy and you know, say hallelujah. Somebody knocking on the door. Somebody knocking on the door. Oh, sinner, why don't you answer? Somebody knocking at your door. Johnny Sinner, why don't you answer? Somebody knocking at your door. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Kuhangaika na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu kumsahau Mungu wao. Iba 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 iba. Yesu ni mwokozi wangu nami nitaimba. Yesu ni mwokozi wangu nami nitaimba. Cheza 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 cheza. Eruka mano eruka mano eruka mano eruka mano. Ogoi misi Jeovanyo eruka mano. Ogoi misi Jeovanyo eruka mano. Buya nyasae buya nyasae buya nyasae buya nyasae buya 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 mono buya nyasae. Ewe gai ewe gai ewe gai ewe gai wega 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 mono ewe gai. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 2 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Kinyanĩria cioneki na matanya ma rũciũ rwaku watho